Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri, ngucokerie ngatho nĩ ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ngohoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, mũthenya wa ũmũthĩ toguo mũrakĩona tũkĩrĩ na Prophet Maina wa OTC, nĩtwamwĩta o rĩngĩ twĩrĩgaine o kahinda we gatiganu na maũndũ maingĩ mũno nĩ makoretwo makĩhanĩka mũno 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 mũno, na especially nginya kaũndũ karĩa kara trend ka State House, mũtungatĩri ano kahana akaria ũhoro ũcio, na ũhoro ũcio nĩ ũrokire na ũrakĩhĩtũka mũno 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 mũno. Koguo mwĩroreri, niĩ ngũhoyaga angĩkorwo ndũrũmagĩrĩra kana nduonete show iria tũkoragwo tũgĩka hau gabere, gakwĩra ũcoke thutha ũkorwo ũkĩona show icio twĩkaga, nĩgetha rĩrĩa ũroka rĩu gũ connect na ĩno ũkona, tondũ he ndereti tũthiaga na mbere, twamĩka ũmũthĩ ĩgathiĩ na mbere mũthenya ũcio ũngĩ. Koguo no nginya ũ connect nĩgetha ũkorwo ũgĩtaũkwo ũhoro ũcio wega. No mbere ndaya, reke twambe tũmũnyite ũgeni, tũmũgeithie, arabu atwĩre akoretwo ahana atĩa kuma rĩrĩgana. Karibu sana. Asante sana. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ. Njuge nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na njuge niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũndũ mwega, mũndũ wĩna thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ ona inyuĩ kũrĩa guothe mũndũ arĩ, Ngai nĩ amũmenyereire. Ngakenera Ngai ũcio na ngamwenda mũno. Amen. Na njuge mũrĩ andũ twendete mũno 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 mũno, na inyuĩ tũgũtũrania hamwe na inyuĩ, tondũ mũrĩ andũ ega, mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ tũtĩĩte nĩ gũtũthikĩrĩria ona twamenwo, ona twahũrwo, ona twacambio, mũtirĩ mwatiga gũtũthikĩrĩria nĩ wendo ũrĩa mũtwendete naguo. Nĩkĩo ũrani ngũtũra ndĩmũhoyagĩra na ndikanoga. Thengiũ, Ngai amũrathime. Amen, amen, amen. Mũtungatĩri, ndĩrona ona ngororaga tarĩki ya ngona twĩ tarĩki 16, na twĩ mweri wa kana. Rĩu tũrorete igongona rĩrĩa tũkoretwo tũgĩeterera mũno. Ĩĩ, ma ma ma. Igongona rĩu nĩ tũrĩetereire mũno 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 mũno, na nĩ tũrahoya tu thikũ icio itigarĩte Ngai atũteithie nĩgetha tũhote kuona mbia iria tũrenda nĩgetha igongona rĩu rĩkagĩrĩra, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũraremererwo, no nĩ tũrehoka Ngai nĩguo kwagĩra. Na andũ arĩa matũthikagĩrĩria, o mũndũ angiuga nĩ egũ-support, anyite itemi itemi othe, igongona rĩu nĩ rĩagĩrĩra. Yeah, true. Tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mabangĩte gũkahe iheo. Na kwĩ mũndũ ũrĩa abangĩte mũthenya wa igongona nĩ akani support. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo ndĩrabatara support, tondũ maũndũ nĩ maritũ mũno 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 mũno, no nĩ ndĩrehoka Ngai tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ, nĩ gũkwagĩra na mũngĩhota gũka mweri 26, arĩa mũrĩ gũkũ Kenya, ona arĩa mangĩgĩtũma andũ ao mweri 26, thĩ ti Sunday ĩrĩa ĩngĩ? Eh? Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũgakorwo na gathokoro kanini tũgetaga kamini harambee. Mini Nĩguo harambee. twagetaga. Nĩguo twagetaga na kũrĩa gĩcagi-inĩ. Mũngĩtĩkĩra gũka Sunday ĩyo tũthome hamwe na inyuĩ na mũni support, nĩ ngakena ũrĩa Ngai egũgũteithia, tondũ mahinya matiganaine, mahinya mahana o ta ũrĩa ciara cia guoko cigana, ũrĩa itaiganaine noguo naguo irathimo itaiganaine. Yeah, true. Koguo ũngĩremwo nĩ gũka ũtũme, no ngũkena. Ũngĩũka mweri 26 no ngũkena, na mũthenya ũcio wa igongona mũngĩgoka nĩ ngakena mũno mũno mũno, tondũ mũmenye kwanja ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩũru mũno, na ũrona rĩrĩa hĩndĩ ciothe mũndũ ena igongona, ndiũĩ nĩkĩ gũtiagaga kĩũndũ kĩyumĩragia. Nĩwona nokĩo rĩa ndĩna igongona rĩa bishop, noguo kũrenda kumĩra iũndũ. We ngora kĩ. Noguo ningĩ twakorwo na andũ marenda gũtũtongoria magĩtũtunyaga na marenda tũkire. Mũndũ no nginya arũmĩrĩre ndini yake na ũmĩrũĩrĩre, na tũtingĩgĩtĩkĩra atĩ tondũ mũndũ nĩ oĩkaine atĩ andũ magakũiga harĩa igũrũ ũgacoka gũtũhĩtĩria. No nĩ tũrehoka Ngai mũno matirĩ na hinya. Ah, nawe ũngĩenda gũtũhe support yaku, namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ũngĩhe support yaku nĩ ngakena. Na we ndũkarore mbara iria ciĩkwo cia kũrinũ wa kũrinũ nĩ mũragwakanaga mwaki, nĩ inyuĩ mũtakoragwo mũĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkirĩte namo. Rĩu nĩ twakĩingĩrire kuo kwĩ maũndũ maingĩ mũno, no nĩ gũkoragwo gwĩ kwega mũno, no mbara yao ndĩonekanaga. Mbara ya kũrinũ nĩ njũru gũkĩra ya Idi. Idi matirũaga. Ah, rĩu yao nĩ ya haha. Itũ rĩ Yanyu nĩ ya mahoya. Ũgakora mũndũ akũgarũrĩire nginya kanjũ. No Ngai nĩ mwega. Na ndiũĩ kana nĩ magarũrĩte tondũ ndĩraigua ngĩturwo nĩ aya mbaru. Mwathani. Ũmenye ngoro ĩkoragwo mwena ũcio wa ũmotho. Ndĩraigua kaũndũ hau. Oi, mũtikagarũre. Mangĩgarũra gũtirĩ ũndũ mangĩnjĩka. Nĩ mũndũ ũteithagio nĩ Ngai mũno. Nĩ mbara nĩ nene. No no nĩ wega tondũ rĩrĩ o nĩ maramenya wakenya no mage ku understand andũ arĩa matakoragwo gwa kũrinũ no akũrinũ nĩ mara understand na nĩ maramenya ũguo ndĩrauga. Matirakena no nĩ maramenya nĩ ũhoro wa ma. Na thĩinĩ wa andũ acio 7 nĩwona kinya kĩrĩa ũngĩeheria bishop wa Rũkemi, weherie mũndũ ũgwĩtwo Sakari wa Ndaro, mũtungatĩri, andũ acio nĩ andũ ega mũno na acio nĩ andũ matangĩtũtunyithia indo citũ, na nĩkĩo na magĩka mĩcemanio andũ aya rĩ, aya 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 maraigana. He andũ ndahĩtũkĩire ũguo tũgacemania, ĩĩ ĩĩ, tũgacemania na amwe ao na angĩ me ũguo, ĩĩ nĩkĩ mũndũ atũhũra na mũno ndĩraria ma. Nĩwe kana tiwe? Nĩ niĩ. Nĩ Maina. Nĩ ngũkũgeithia kana ndige? To nginya ũngeithie. Tondũ rĩu rĩ, wa mbere niĩ ũndũ ũrĩa njaragia rĩ, ona mangĩndwara kana kũ, nĩ atĩ niĩ ndĩraria ũhoro wa ma na ndĩna right ya gũkinyĩra kĩhoto gitũ. Koguo nĩ macenjie. Tũtirĩ na mbara cia State House. Ithuĩ thiĩi. No nĩ ndakuonire, ndonire wĩ live wĩ mũrakaru mũno. Nĩ ndarakarĩte ĩ. Ndarakarĩte mũno. Rĩu warakarĩte nĩkĩ? Ona kĩrĩa gĩatũmire ndakare mũno ĩ, nĩ kuona mĩkora ĩno rĩ, ĩrathiĩ kũhenia president. Na no kũrĩ o hĩndĩ mahenetie Kidero. Na igũrũ rĩu akiuga atĩ mahoya ti moru, president ona endaga kũhoerwo mũno. Na niĩ ndirũaga na thirikari, no nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma. Na wagĩrĩirwo either ũthiaga ũthuũkĩte, ũguo wĩtagwo nĩguo na ndũngĩgarũrũka tondũ president nĩ aroka, kana mũtongoria o wothe, ũguo okorwo nĩ ũthuaga, thiĩ ũgĩthuaga. Nĩwona? Rĩu gwa kũrinũ rĩ, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũiguaga gĩkĩhunjio na gĩthũngũ kana gĩthweri gwa kũrinũ? Nĩ gĩkũyũ. Nĩ gĩkũyũ? Haya, Anjaruo acio marehete hau na Mbaruya rĩ, makaiga atĩ twĩna kanitha cia Mbaruya rĩ, maumĩte kũ? Githĩ ona mahoya maya nyonaga ma national rĩ, githĩ ndionaga nginya Njaruo, Rejo Maria, othe akorino magatũranĩrwo hamwe. Anjaruo rĩ, acio he ũrĩa meĩtaga na ndini ciao. No ti Na akorino. tũtiĩkaga maũndũ ndiũĩ kana meĩtaga akorino kana meĩtaga gĩtweku kana ũrĩa meĩtaga ũrĩa marĩĩta. Na korwo ma tũkoragwo hamwe nao rĩ, tũtingĩhunjagia gĩkũyũ. Koguo akorino nĩ makoragwo marĩ agĩkũyũ. Nĩwona? Na ũrĩa ũngĩũka kũjoin rĩ, mũmĩrũ nĩ kĩrĩa nĩ mũgĩkũyũ. Nĩwona? Ona ũrĩa woka kũjoin akoya kĩremba rĩ, mũndũ ũcio e mũnjaruo akoragwo akĩmenya gĩkũyũ. Nĩwona? Na ithuĩ ũkoraga ahikĩtie mũgĩkũyũ nĩoĩ nginya gĩkũyũ. Nĩwona? Tondũ ithuĩ harĩa twaumĩrĩire, twaumĩrĩire gĩkũyũ-inĩ. No rĩu gũthiĩ kũrũgamia mũndũ mugage ĩ rais ule unaona ni Mbaruya, ni Muluya, sijui kutoka wapi, hii kanisa la Kikorino, liko kila mahali. Kona zote za Kenya. Mau akĩrĩ maheni. Ũrahenania nĩkĩ na ũkĩaragia gĩthũngũ hau? Ĩyo nĩyo ndingiri ĩrĩa ũthiaga uga ũthomeire. Nĩyo ndingiri ĩrĩa ũthomeire. Ĩyo nĩyo Bible study ĩrĩa tũrerwo tũthiĩ. Ũrahenia mũndũ mũgima mũthenya akĩonaga. Aya. Nake mũnene no gũtheka aratheka. Ndaramenya nĩ maheni. We araiga atĩ rĩu tũingĩhĩte akũrinũ nginya twĩna Njaruo na Mbaruya. Acio ũcio acio ti metaga maũndũ maitũ. No mangĩgĩa maũ tũmete rĩ, kana tũgĩe maitũ tũmete rĩ, tũgũthiĩ tũrĩ o akũrinũ. Nao megũka marĩ o Njaruo na ũrĩa meka, tondũ no ndĩmwĩte nĩ ũndũ wa ũrata witũ. Tondũ tũtikĩrĩ mbara nao. Nĩwona? No ti wega gũthiĩ kũhenania atĩ nĩgetha mũimbaimbĩrio kĩndũ. Ona hĩndĩ ya Kĩndero makĩrehete Njaruo 10 na Mbaruya 10. Tondũ Kidero nĩwe arĩ mũnjaruo. Nĩgetha kuonekane gĩthomo gĩa kũrinũ nginya kĩna njaru, kĩna njaruo. No mũtungatĩri, mũtungatĩri rĩrĩa twekaga show rĩ, we wa championaga ũhoro wa kĩrĩa akũrinũ matikagayũkanio. Ĩĩ, tũtikagayũkanio. Na kĩrĩa kĩrĩa gĩa kũrinũ rĩ, kĩigwo ũtheri-inĩ. No rĩu ti gũikara nduma-inĩ kĩhithĩtwo, tũkamenya maũndũ. To ngiuga ũguo rĩ, onao nĩ maramenya nĩ mahĩtĩtie na magĩrĩirwo gwĩtĩkĩra mahĩtia. Nĩwona? Tondũ nĩ ma rita rĩa mũico twaheirwo mirioni 10 na tũkĩrwo icio makĩrwo kwanja mũtikarĩe mbia icio. Ona Uhuru akĩũĩ nĩ marĩaga. Ĩĩ. Akĩũĩ. Koguo akiuga mbia icio nĩ cia gũthiĩ kwambĩrĩria kĩ? Mũthingi. Nĩwona? Nĩ mũthingi ũrĩkũ athiaga kwambĩrĩria? Ko ũngĩthiĩ kwambĩrĩria mũthingi wa nyũmba kana ona kwenja maĩ gũtarĩ harĩa wathiĩ kwenja na ndũrathiĩ kwenja kwene. Koguo Uhuru nĩ aheanĩte akĩruta mbia cia kwambĩrĩria. Koguo rĩ, na kũrĩa nake mũthamaki ũrĩ wĩkuo kĩrĩa aheanĩte. Koguo rĩ, nĩ wega andũ maiga ũtheri-inĩ. Na nĩkĩo ngwendaga rĩrĩ twarĩrĩrie ũhoro wa arrangement ya mahoya macio ma State House, tondũ nĩ gwabangĩtwo kũringana, tondũ nĩ ndĩra interactire na some of them, na kũrinũ aingĩ arĩa marĩ Mũrang'a hĩndĩ ya gũthiĩ gwĩka atĩ kũhoera kĩwanja kĩu kĩrĩa kĩrakwo cukuru ya Kũrinũ, na hau nĩho ũgĩtwĩra kwĩna cukuru ya Kũrinũ ĩragĩakwo. Arĩa marĩ Mũrang'a na arĩa marĩ State House nĩ manyitanire na magĩthiĩ hau makĩhoya. Rĩu rĩ, Na ũcio nĩguo wendo ũrĩa wendaga. Nĩguo ndendaga. No wambe ũmenye atĩrĩrĩ, atongoria arĩa marĩ kũrĩa rĩ, na atongoria arĩa marĩ kũrĩa rĩ, matingĩnyitana. Ndakĩonire Mark Bishop. Archbishop atakĩrĩ o marĩ atongoria. Kũrĩ arĩa mabangĩte, arĩa main, arĩa official, a obici ĩrĩkũ na obici ĩrĩa, matingĩnyitana. Rĩu aya angĩ maretwo rĩ, acio nĩ andũ arĩa matarĩ ngarari, mabishopu. No nona ningĩ meta, no megũka matirĩ ngarari, tondũ nĩ andũ marũagĩra gĩthomo gĩkĩ. No rĩu kwĩ andũ amwe mamagonyaga ona kũrĩa mekwenda, ona kũrĩa mekwenda, tondũ ti akararia. Tũkorwo na athuri ega mũno. Nĩwona athuri aya akũrũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ andũ a bata mũno, na atumia aya akũrũ, na nĩ marutĩte gĩthomo gĩkĩ kũndũ kũnene mũno. Ĩĩ, na ũndũ ũcio ona gũkorwo mũkũrinũ e one term rĩ, na ũcio ũngĩ akorwo e two term rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrakũria, tondũ rĩu nĩ itua rĩa Nĩ rĩaku. nĩ itua rĩaku. Wona? Koguo tũtige maũndũ maingĩ, maũndũ maiga ũtheri-inĩ. Ũrĩa ũkũremwo gũthiĩ rĩ, kũu gwa two term rĩ, tigana nani. We waremwo gũthiĩ kwa one term rĩ, tigane nawe. No niĩ nũmagĩrĩra mũgambo wa Ngai na mũgambo wa mũingĩ na kũrĩa ũrorete. Nĩguo ingĩthiĩ. He andũ aingĩ mũno, mũndũ atũire e muoyo eriragĩria mũno kũingĩra State House. Akũrinũ aingĩ mũno nĩ maronire kanya kau ga gũthiĩ State House na nginya gũkorwo me hamwe na president. Andũ makoria atĩrĩrĩ, na tondũ he mũndũ dream yake yarĩ gũkorwo agĩthiĩ State House rĩ, mũndũ ũcio gwagĩtuĩka ningĩ atĩ gũthiĩ State House nĩ gwathũka, atĩ nĩ ũru gũthiĩ State House? Wa mbere rĩ, gũthiĩ ti ũru. No ũkorwo ndũrĩ wathiĩ, na njuge ona mũthamaki nĩ arekire wega, tondũ andũ acio rĩ, nĩ arĩa tũtũrĩte twĩkĩte mahoya, na mũthamaki ũrĩa wĩkuo e deputy president. Koguo kuma e deputy president rĩ, akũrinũ ithuĩ tũtirĩ tuona kĩndũ, tiga o mĩkora ĩno yanona. Koguo andũ aya akũrinũ aya aitũ rĩ, aya wanarika rĩ, nĩ andũ magereire mathĩna maingĩ mũno mũno. Ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ wĩra, ũgakora mũndũ ũcio ena mathĩna matiganĩte. Koguo nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũthiĩ ti ũru, ona kĩu maraheirwo rĩ, ngwĩciria ona aingĩ nĩ maracokirie ngatho mũno kũrĩ Ngai. Tondũ ona rĩngĩ mũndũ ũcio rĩrĩa kũnyita mbia ta icio nĩ tene. Mũndũ ũcio kuma oke Nairobi ta rĩu rĩ, ĩndũkĩrĩ ndini ĩrĩa ũthiaga. Youth yanyu ĩngĩkorwo ĩna thĩna kana mũndũ ũmwe wanyu akorwo ena thĩna rĩ, mũmenyaga ta kanitha ũrĩa mũkũmũteithia. Nĩguo? Wona gĩthomo gĩkĩ gitũ, ũmwe witũ angĩkorwo e thĩna-inĩ, tũtitindanagĩrĩra. Haya, rĩrĩa mararĩ kũrĩa rĩ, na nĩguo ndĩraugire atĩ Kogi nĩ ateithirie mũndũ gwĩtwo Thiga, Njerũ Thiga rĩ, o matiaririe ũhoro wa Archbishop Stanley. Na rĩu rĩ, nĩ mangĩaririe ateithĩke kuoneke mbia cia kũmũtwara India, tondũ nĩ kwagire mbia. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ akuire. Na ũkũmona me raini ya mbere gũbanga. Haya, andũ aya kuma rĩrĩa mũthuri ũcio arwarire, na hĩndĩ kinya endaga kũrengwo kũgũrũ, nĩ niĩ ndarutire mbia twĩna mũndũ wĩtagwo Senior Amos. Ndakarengwo kũgũrũ. Tũkĩruta mbia na tũkĩmũthondekithia. Na ti atĩ matiamenyaga nĩ mũrwaru, nĩ moĩ. Na nĩyo obici ĩrĩa nene yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora kũrinũ mĩikarĩre yao. Wakorwo wĩna ibataro rĩ, wĩraga obici ĩyo nene, atiguo? Ĩĩ. Ũyũ na nĩ mũndũ moĩ rĩ, na nĩ mũndũ manamwĩta agathiĩ mahoya kũrĩa marenda rĩ, ĩ ndona nĩ maragĩrĩirwo kũmũririkana? Ĩĩ. Ĩ ndũkĩagĩrĩirwo kũhe mũndũ ihũa rĩrĩa e muoyo? Rĩu ona gũka rĩ, matinaria ũhoro ũcio rĩ, matinamũtetera rĩ, na nĩ mũkũrinũ rĩ, ĩ andũ arĩa angĩ rĩu angĩkorwo ũyũ nĩ oĩkaine na matirĩ na cuguri nake rĩ, ĩ mũkũrinũ ũrĩa ũtoĩkaine? Ĩĩ. Na nĩkĩo ũrona angĩ makĩruta iremba, ti kwenda, tondũ oka harĩ mũkũrinũ ũyũ ndangĩona ũteithio. Nĩwona nĩkĩo ũrona kinya angĩ marathiĩ nginya kũina irabu, ti kwenda, nĩ mathĩna. Na thĩna wĩ kũingĩra, reke ngwĩre, ti ũguo andũ maugaga, thĩna wĩ gũka na wĩna twana tũkũrorete hau, eh? Eh. Rĩu ndũtangĩka wone gĩa kũrĩa. Eh. No tondũ ti kũiya marathiĩte kũiya rĩ, na tondũ ti mũndũ maroragaga atĩ nĩgetha mamũtunye no kũheo maraheirwo rĩ, niĩ no njuge ũndũ ũcio rĩ, ũguo marathire rĩ, nĩ sawa. No niĩ kĩrĩa njũĩ, eh? Acio othe Ĩĩ. Ĩyo nĩ one term na nĩ ũkanjĩra. Kũrinũ. Kaba niĩ kaba niĩ itarĩ one term kana two term. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ kũu. Niĩ reke nyambe hunjie Ngai na gũtetera wa Kenya, no ndakwĩra ũndũ, nĩ ndĩmũĩ. Niĩ nĩ niĩ ndĩmũĩ. Eh? Na ndũgathake ndĩna mĩaka makĩria ya 30. Ĩĩ. Eh? Ehe. Nao. Ĩĩ. Eh? Ehe. Na nĩ ndĩmũĩ. Magũtuĩka one term atĩa mũtungatĩri, na nĩ maheo kĩwanja? In fact, ciarĩ ĩka 6. Nona hau magĩthiĩ kũhoya hau, president agĩtũmana mũndũ ũrĩa wendirie icio 6, gũgĩgĩtuĩka erwo endie nginya 4 cihinge 10. Na rĩu nĩ ndĩraigua ũhoro wa ground breaking nĩ ũrekĩka wiki ĩno ĩroka. Nĩ gwĩkĩka. Ĩĩ. Egwĩka tondũ nĩ mũthamaki. Ĩĩ. Ona kwa Jesus wina nĩ ekire. Wĩkĩrire mũndũ ta ũcio no na akorino matirĩ mateithĩka before. Rĩu rĩ, Ĩĩ. angĩkorwo Ngai augĩte ũteithio witũ nĩwe enaguo rĩ, Ĩĩ. ona atwende kana atũmene, Ĩĩ. no kinya arekererie. Amũteithie, ĩĩ. Tondũ maandĩko maugaga indo iria cianyu ciĩ nduma-inĩ nĩ ngatũma imũkinyĩre. Ehe. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo rĩ, Ehe. ekĩte ta mũthamaki wa bũrũri ũrĩa angĩenda gwĩka, na ti kuga atĩ ona Mount Kenya ndaramĩteithia tondũ nĩ ĩrauga one term. Areka maũndũ ma kĩbũrũ Eh, kĩbũrũri. ma kĩbũrũri. Koguo hau hatirĩ na ũndũ mũritũ, aca, hau hatirĩ. Ciana cio ona korwo nĩ marakĩhoire kinya andũ nduthi, rĩu anake ta 500 mangĩremire kũu na nduthi nduthi no kũrĩa ĩngĩrarehirwo na rori. Ĩĩ. Merũthi mũrute wĩra, anake aitũ matirĩ maũndũ maingĩ. Eh, mone tũmaũndũ tũnini ũguo ũguo mũndũ ambĩrĩrie kawĩra nĩ ũguo. Haya, mũtungatĩri, tũrĩ o hau rĩ, aya nĩ akorirwo matwarwo State House. Nĩ ndĩronire video ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua akiuga atĩ aini Karangũ kwanza aramagwetire na marĩtwa, Karangũ na mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet, atĩ kũrĩa guothe marathiĩ kũ perform ona andũ matigathiĩ maume. Mũndũ ũyũ na nĩ mũtongoria, handũ ha anyite andũ ao, aini ao, na ndarĩ kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ, ndarĩ amateithia rĩrĩa arĩ wabici-inĩ. Andũ acio mathiĩ gwetha ũteithio kwĩ president rĩ, thĩna wĩha atĩ nginya gũtuĩke atĩ boycott, atĩ Karangũ aingĩra handũ kũina matikaine? Nawe waria ta ĩ watuta mu. Aca, no kũria tondũ wa rĩrĩ, reke ngwĩre mũtungatĩri, niĩ thaa ici, okay, this is for me, nona thaa ici ingĩona kanya kau atĩ president nĩ uga atĩrĩrĩ, Castro, oka ũnjĩre mathĩna marĩa mũhĩtũkagĩra ta amemerekia, nyone ũrĩa thirikari ĩkũmũteithia. No Haya. njage gũthiĩ? Ndũngĩaga gũthiĩ. Ĩĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, na ũigua ngĩtara andũ acio kĩrĩa rĩ, Ĩĩ. acio 7 rĩ, Ĩĩ. andũ matigetikĩre Karangũ hau na Martin wa Janet. Ĩĩ. Niĩ ndĩraria arĩa official. Nona coke weherie wa Ndaro na Bishop wa Rukemi. Ĩĩ. Nona acio nĩ andũ matarĩ mũkorokere wa maũndũ. Ĩĩ. Njuge atĩrĩrĩ, ũngĩenda bũrũri ũhone rĩ, no ũhone. Ĩĩ. We ũngĩenda, niĩ ingĩenda, aya mangĩenda, na tũngĩenda bũrũri ũhĩe rĩ, no ũhĩe. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, kando na maũndũ marĩa mũthamaki na Rigathĩ wa Gachagua makoretwo, ciugo iria makoretwo magĩikanĩria rĩ, acio me rebo-inĩ ĩmwe no mahote kwaria na kũu, no ithuĩ tũtingĩhota. Niĩ na niĩ niĩ ndiaragia ũhoro wa kwĩyendithĩrĩria he mũndũ nĩgetha ũnjĩkĩre. No igua no njuge maũndũ macio Rigathĩ wa Gachagua aragwetire mau ti maũndũ mega, na niĩ Rigathĩ niĩ nĩ ndĩmwendete, no mau ti me Ti mega. Ti mega. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndaretĩte Karangũ na Martin makarega gũthiĩ. Ndaranjĩtĩte ona niĩ itanathiĩ gũkũ na kũrĩa, ndaranjĩtĩte ngarega gũthiĩ. Ndaretĩte akũrinũ makarega gũthiĩ, na ndĩmwĩre ona akũrinũ acio othe mararĩ kũrĩa, ĩyo nĩ one term. Nĩ one term. Ona gwĩ kũndũ tũrarĩ kũhunjia na gũkũ, na niĩ ndĩrahunjagia kũraihũrĩte atungatĩri magana na kĩrĩndĩ. Eh? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Rigathĩ nĩ mwende. Ĩĩ. Na nona ciugo iria endire mũthamaki kũruta andũ aya meciria-inĩ mao kũmaruta niĩ rĩ, nĩ kĩbarũa. Na nĩ ma ai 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 ai. Nĩ wĩra. Ndĩangiugire andũ a one term na a one term na andũ a two term mũnjĩtĩkĩrie hunjie, tondũ niĩ ndiũkĩte kũhunjia one term kana two term. Ndĩraiga andũ a one term rĩ, andũ a two term rĩ, moe guoko nĩgetha menye me mwena ũrĩkũ, tondũ ũyũ nĩ ũngĩkũgũtha na ihiga. Nĩwona? Ndakwĩra no mũndũ ũmwe aroire, maroire erĩ. Ndĩracokera rĩngĩ, ndaiga mũndũ wa two term rĩ, nĩgetha hunjie ngĩmenyaga wĩkuo rĩ, oya guoko. Rĩu mararĩ erĩ, ũcio ũngĩ arericũkwo, aroya ũmwe. Nĩwona? Ndĩrakiuga gũkũ rĩ, nĩ njũĩ kwĩna andũ a two term. Na nĩ ngwenda mamũnjĩtĩkĩrie hunjie, tondũ rĩu ũyũ wĩ haha ũtũmĩte tũke ndangĩaria na ndangĩigua. Nĩgetha amenye ngũhunjia atĩa. Andũ a one term rĩ, nĩ othe. Kinya andũ matarĩ kura, kinya ihĩĩ, twana. Ihĩĩ cirauga one term. Rĩu ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, ona gũkĩhana ũguo rĩ, tũtingĩruma mũthamaki, tondũ mũthamaki ndaruma. Ndaruma. Nĩ ndĩraririe ciugo njega mũno, na ciugo na atungatĩri maranjĩrire, hĩ, njĩra ĩrĩa wagera, niĩ ona ndingĩhota kũgera njĩra ta ĩyo. No rĩu mũndũ ũmwe hau ũrĩa ageretie kũngiagia ũguo ũguo. Rĩu rĩ, Ngai nĩ arakĩndeithirie mũno, na ndĩrakĩheana ũhoro. Rĩu tũcoke haha njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na gĩtĩo kĩrĩa ndĩmũhete na kĩrĩa ona ahetwo nĩ akũrinũ na andũ arĩa angĩ othe rĩ, tũmũtĩĩte rĩ, eta mũtongoria rĩ, ndaragĩrĩirwo kuga ũguo, tondũ niĩ itoĩ Rigathĩ na itoĩ Ruto na itoĩ atongoria acio angĩ. Niĩ Karangũ ndĩ nake, Martin wa Janet ndĩ nake, na akũrinũ acio angĩ, na arĩa othe twanathura rĩ, tũmathuraga magathiĩ itĩ-inĩ magatũtiga oro na andũ arĩkũ, either you are one term kana two term, gũtirĩ handũ wĩtĩkĩrĩtio ũhũre mũndũ kana ũguo araugire andũ acio maugĩrĩrio kana andũ maume mathiĩ. Icio nĩ ciana ciake, nĩwona? Rũciũ ndoĩ magakorwo marĩa Martin, ona gũkorwo e mwena ũcio rĩ, Martin wa Janet rĩ, kaĩ kwĩ mũndũ ũrakirĩrĩirie e one term ta mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet? Gũtirĩ. Arakirĩrĩirie, arakirĩrĩria, andũ othe maraingĩra thirikari-inĩ, Martin araikarĩte ũguo, aratũraga etagwo na ndĩraria ũhoro wa ma, akarega na akarega, tondũ Martin nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo ndateng'erire atĩ tondũ nĩ kwagĩa thirikari ĩngĩ rĩ, nĩ ateng'era. Martin nĩ hĩndĩ araingĩrire. Ona Karangũ nĩ hĩndĩ araingĩrire, nĩwona? Na andũ ona gũkorwo ũkĩruma mũndũ tondũ e two term kana one term rĩ, niĩ ndikuona hena gĩtũmi kĩiganu. Nĩwona? Koguo njuge atĩrĩrĩ, ciugo icio no njuge tu kũrĩ wa Kenya kwa niaba ya Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, niĩ no hoe mũhera, njuge ciugo icio, mwĩtĩkĩre kũmũrekera. Ndahoya mũhera kwa niaba yake, tondũ onake angĩigua ciana icio nĩ iraugĩrĩirio, maroragĩrwo na kũu ngari iracinwo, egũcoka kwĩrira, tondũ nĩ ciana cia kĩrĩ. Onake nĩoĩ he hĩndĩ ngari ya Karangũ yendete gũcinĩrwo Mũrang'a, nĩguo? Ona nĩonire. Koguo ndangĩcokia, ndangĩracokirie ndeto icio. We nĩ kũbanga angĩrabangire amete. Na njuge ona andũ acio rĩ, niĩ rĩrĩa ndakuhĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ ndamwĩraga ĩtakũrinwo aya ĩ, wambe waranĩrie na o tũkaiga nĩ tũkũbanga, nĩ tũkũbanga, namo maũndũ magĩkĩingĩha. Ndingiuga nĩ kũrega aregire, tondũ agĩkoretwo e mũndũ wĩ busy, na rĩu nĩ hĩndĩ akĩrĩ mĩbango-inĩ yake. Koguo niĩ ndĩramenyaga atĩrĩrĩ, onokorwo rĩu ndihotaga kũmũkinyĩra mũno rĩ, ndihotaga kũmũkinyĩra mũno rĩ, nĩ ũndũ wa kĩmũkoro kĩingĩ rĩ, Mĩkora nĩ yaingĩhire. Kwanja rĩu nĩ aingĩ. Kwanja rĩu nĩ mũkora bishop. Ngĩona niĩ handũ ha tũgiginyanĩre harĩa rĩ, na hane ta ngwĩyendithĩrĩria ũndũ-inĩ, na rĩngĩ yani kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩũru, no niĩ Rigathĩ ndĩ handũ ahĩtĩirie, nĩ harĩa mũkora ũyũ, bishop ũyũ, wathire kũheana ndeto iria Itagĩrĩire. itagĩrĩire. Na ũhoro ũcio ma nĩ wa maheni kinya ũmũthĩ ũyũ, na Ngai nĩ oĩ ndeto icio nĩ cia maheni, no korwo ekaga maũndũ macio mothe nĩgetha Njehere hau rĩ, nĩkĩo ndeherire. Eh, na niĩ ndihũraga thimũ na ndiugaga ũndũ. Nona na ona nĩ ndarutire nginya kandi ya kũmwĩta na ndiĩ ndamwĩta. Ĩ tũrĩte oro haha, tondũ nĩ ndigagwo atĩrĩ, ngũhe mũkoro ũyũ ategũgĩkinyia. Nona Ndĩgũkinya. Rĩu ngona atĩrĩ, reke horere, tondũ niĩ andũ arĩa Ngai augĩte nĩ magoka rĩ, nĩ magoka. Ona ingĩgeria kwĩyendithĩrĩria ũndũ ona atĩa kana atĩa, njuge rĩu ũhoro ũcio rĩ, Rigathĩ amenye ciana icio nĩ ciake, na rũciũ rĩ, nĩ magakorwo marĩ ũteithio wake. Eh? Na andũ aya rĩ, ũmenye aini rĩ, mũini wothe wĩna kĩremba na ũtarĩ rĩ, marĩagĩra maũndũ macio ma ũini. Etũna agathiĩ akaina, akona kĩndũ. Nĩguo rĩu ũcokete kuga mũndũ ũcio augĩrĩrio, ĩ ndũkuona nĩ haritũ mũno? Yeah, true, nĩ Na, haritũ. na tũtiagĩrĩirwo twahĩtania rĩ, ngagũcakithia. Eh? Ya. Eh? Hau nĩho hau nĩho ngororaga mũtungatĩri, tondũ wanatwĩra haha rĩ, mũndũ ũgwĩtwo ta Eugene Wamalwa nĩ mũmbaruhia, hena mbaruhia ici ciĩ thirikari-inĩ a Wetangula, hatirĩ hĩndĩ Wetangula arĩ arũgama agacakithia andũ Eugene, tondũ nĩ wao. Hihi ithuĩ Agĩkũyũ karĩ kĩ gĩtũgiaga? Nĩ thĩna. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, hau Rigathĩ nĩ ekũmenya ũrĩa gwĩka, tondũ nake no mwana witũ. Na kwa ihinda rĩrĩ rĩ, no akorwo na maũndũ maingĩ, na no akorwo rĩngĩ ĩno ona rĩmwe nĩ aragia na ngoro yake ĩna kĩeha kĩingĩ mũno, agĩcaĩra rũrĩrĩ, tondũ nĩ ta ũrĩa ndaheanaga ndũmĩrĩri, ngona andũ matiranyita, no Ngai nĩ ũranjarĩria. Rĩu ũkona rĩmwe ndageria kwaria nyihĩte, nyone kana andũ nĩ mekũnyita, ngora matiranyita. Rĩu ũgakora rĩu nĩ njaririe na hinya nĩgetha nyone kana mũgĩka atĩa. Koguo ti atĩ akĩrĩ na ũru ũcio mũnene, na ngwĩciria maũndũ no mekwagĩra. Ĩĩ, na ona maũndũ mau ma kĩrĩa ma Moses Kuria kĩremba na Sofinga kĩremba, tũngĩrora mĩena ĩyo yerĩ, ĩna mahĩ Na mahĩtia. Ĩna mahĩtia. Ĩtwarie ũhoro wa ma, tũkĩenda bũrũri ũhone. Ũhoro wa andũ acio erĩ rĩ, na ngwĩciria andũ arĩa matarĩ iremba rĩ, ta rĩu we ingĩkĩra gakobia, gwĩ tũkobia tũthondekagwo tarĩ kĩremba, twa waria, ona no ona mũtumia waku no athondeke nginya kau, no ndũrĩ mũkũri. Ndirĩ mũkũri. Moses Kuria ti kĩremba ekĩrĩte. Eh? Rĩ ndekĩrĩte nginya nguo cia white. Moses Kuria ageragia rĩrĩ, Moses Kuria nĩ andũ arĩa manakorwo hakuhĩ na akũrinũ, ona Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu Uhuru Muigai angĩra akũrinũ ndikanone mũndũ kũu, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ, tondũ akũrinũ othe makoragwo rungu rwa uhu Rwa Uhuru. Rwa Uhuru. Haiya, akũrinũ ona ũngĩmera atĩa, Eh? Ona korwo araugire ndikwenda kuona, no tondũ wa kũgitĩra mbara, andũ ithuĩ akũrinũ tũiguĩte Uhuru ta ndawa. Ĩĩ. Tondũ ũmenye nginya Kenyatta atigire anyitithania bamĩrĩ yao na akũrinũ, na akũrinũ rĩ, nĩo mahoyagĩra Kenyatta. Nĩwona? Koguo rĩu maũndũ macio rĩ, tũkiuge Ngai no mwega na no mwĩhokeku. Koguo ũrĩa ekĩrĩte gakobia, na nĩkĩo ũrona kũrĩ ũndũ anakorwo akũrinũ-inĩ rĩ, akageria gwĩkĩra white, tondũ ithuĩ akũrinũ kinya nĩ hĩndĩ tũranjirie gwĩkĩra nguo ici. Ithuĩ tũrekĩra kĩremba white, vest nĩ white, cati nĩ white, igoti nĩ white, mũbuto nĩ white, mũcibi nĩ white, ya thĩinĩ nĩ white, kĩratũ nĩ white, thogithi nĩ white. Ithuĩ tũikaraga twĩ white hĩndĩ ciothe. Nĩwona? Nĩ kũgeria gũtuonia atĩrĩrĩ, tũrĩ o hamwe, ĩ itekũmenithĩrĩria kuria kana kĩ, ĩ ta mũndũ ũtena ũru na mũndũ. Mũndũ ũrĩa wahĩtirie kuoha kĩremba ĩ, na nĩ erĩga kwĩra andũ angĩ arĩa merĩga kuoha itambaya kanitha nga ũrĩkũ kũrĩa Kiambu, akiuga nĩkĩ gĩatũma arũme mekĩre nguo cia atumia. Na Sofinga nĩ mũrata wakwa na nĩoĩ maandĩko. Sofinga angĩkũhunjĩria rĩ, na rĩrĩ tũikaraga thĩ mũno akahunjĩria mũno. Na nĩ mũrata wakwa. Na mũthuri ũcio mũrata wakwa, niĩ korwo niĩ ndirĩ ũru nake, nake nĩ njũĩ ndarĩ ũru nake. Ona Rigathĩ hau nĩ agĩrĩirwo anjĩre, Maina nĩ wandeithirie, no Rigathĩ ndoĩ niĩ nĩ niĩ ndatũmire Sofinga athi hau, na niĩ nĩ ndamũtarĩirie 1 2 3 ũguo, aregete aregete aregete, tondũ ũcio nake nĩ Uhuru damu. Eh? Akanjĩra ithuĩ twetereire mũnene ũrĩa kuga, o twacemanagia hakuhĩ o mũthenya, hakuhĩ o mũthenya, ona na kĩrĩa ndamwĩraga rĩ, rĩu nĩ akĩonete, na ngĩmwĩra mũthuri ũyũ ndarĩ mathara. Ndarĩ matharau. Na githĩ ndakĩonete? Rĩu ta mũrata wakwa rĩ, nĩ njũĩ no njĩra ya kwĩgitĩra ũguo ũguo. Nĩũĩ nake anakĩona maingĩ. Rĩu ngwĩciria ona kĩrĩa kĩngĩmũhonokia rĩ, no kĩre kĩremba gĩkĩ, kĩremba nĩ kĩndũ gĩa bata, kĩremba. Ah, ai, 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 ai. Mũkoriro na nĩ hinya mũno nginya aiywo onekanĩte ũguo nginya nĩ mĩici. Nĩ hinya. Ona wĩna kĩremba ũguo ona ũtarĩ kĩbandĩ mũthigari agĩkũrora o ũguo, ona angĩgwĩta gwĩtia kĩbandĩ ũmwĩre ndũrĩ. Rĩu nĩ arona wĩ mwonoku. Ekũrekwo ũhĩtũke. Rĩu nake Sophie angĩmera na gũkũ Gĩkũyũ ti kwega. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhonokia nĩ ũthingu wa kũrinũ. Nderu nĩcio itũĩ ararutĩte. Sophie ũnjethe ũndarĩrie ũhoro Sophie nĩ ũcio. actor. Tũrĩ hau mũtungatĩri rĩ. Ah, Sophie atũmĩte theke nginya nginya niĩ ona ndiramenyaga nũ. Rĩrĩa ndĩ maraimĩte handũ mararĩ nyũmba thĩinĩ rĩ, makiuma rĩ, niĩ ndirarigagwo mũkũrinũ ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ. Nĩ ũyũ wa Na mũthenya ũcio ndiamũmenyire, no ũyũ ũngĩ rĩu ndamũmenyire, ndaigua chuma moto akĩaria. Agĩthekaga. Nĩguo ndori tondũ nĩ Sofinga. Nĩwe rĩu ekĩrĩte agakĩoha rĩu agakĩhota tũthuri tũrĩa tũkũrũ mũndũ atarahota kũha kĩremba wega. Nĩwona? Aramutha. Acoka rĩu agekĩra acoka agekĩra nderu nginya gũkũ, rĩu ndũngĩmũmenya. No wega no kĩremba rĩ, kĩremba gĩtiendete itherũ, kĩremba gĩtithakagwo nakĩo. No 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 wega to Ngai, angĩkorwo Ngai abangĩte akamũhonokeria njĩra ĩyo, nĩ mũthuri mwega ona anarũgama. Na nĩ njũĩ ona rita rĩrĩ rĩ, Ngai angĩmũteithia rĩ, mũthuri ũcio angĩona handũ rĩ, mũthuri ũcio niĩ nĩ njũĩ nĩ arĩ ũgĩ. Nĩ mwega mũno. Ona ndakona gĩtĩ kĩnene MCA tu, tondũ niĩ ndĩ njũĩ nginya harĩa arĩ na arateithia Rigathĩ wa Gachagua, ona ndakorwo niĩ nĩ ngoragwo ndĩ nja hanini. Na we thĩinĩ na nĩoĩ, na nĩ ndamũtarĩirie na ndarĩ akinyia ũhoro ũcio. Niĩ ngũmũhoera onere maũndũ mega DCP-inĩ, tondũ niĩ ndirĩ ũiru na niĩ ndirĩ mbara na mũndũ. Angĩona wega nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ndĩmũtũmĩte kĩndũ maita 16. Rĩu nginya ngĩmwĩra rĩu nĩ ũguo ndigagũtũma rĩngĩ na ndigakũria. Ĩno nĩ ĩno nĩ ĩgũkinyĩra mũnene, nĩ ĩkũmũkinyĩra direct. Na nona niĩ niĩ wĩragwo arĩa marĩ mbere macokaga thutha, arĩa me thutha mageka atĩa? Magathiĩ mbere. Niĩ njetagĩrĩra ihinda rĩa nga Rĩa Ngai. Rĩa Ngai. Ona ingĩtinda atĩ tondũ nĩ ndĩramuona ũguo na ng'ania na ng'ania na ũkagiria nginye ho rĩ, hĩndĩ yakwa no ĩrĩkinya. Na angĩkorwo Ngai atuĩte ndigakinya, ona njĩke atĩa, ingĩkinya. True, true, true. Twĩ hau mũtungatĩri rĩ, nĩ wĩkĩte show makĩria makiri ma show, by the way tũngĩtara video iria waneka nĩ nyingĩ mũno, ũkĩgeria kũheana ndũmĩrĩri especially kwĩ president nĩgetha bũrũri witũ ũhone. President ũmũthĩ angĩkũhũrĩra kana angĩtũmana uge nĩ njiguĩte mũthuri ũyũ ũrĩa arauga, ta thiĩ ũnjĩtĩre mũthuri ũyũ oke ahe ũhoro ũyũ, hihi no ũthiĩ kwĩ president kũmũhe ũhoro ũrĩa Ngai akũheaga? Na angĩkorwo no ũthiĩ rĩ, hihi no wĩtigĩre andũ, tondũ mũndũ athiaga kwĩ president akerwo ũcio nĩ mwendia wa rũrĩrĩ, ndiũĩ rũrĩrĩ rwendagio atĩa, tondũ atĩ wonekana State House kana wonekana ndiũĩ na kana aya a mũrengo ũyũ, we nĩ wendia rũrĩrĩ, hihi no wĩtigĩre? Reke ngwĩre, niĩ wa mbere rĩ, nĩkĩo igua ndakwĩra niĩ ndi two term na ndi one term. Mũndũ enda kũmena amene, no niĩ nĩ ngwamba kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhoera bũrũri. Bũrũri. Ona ndarĩkia kwamũrwo bishofu, ndĩrathiũrũrũka bũrũri ũyũ kinya Gĩthumo, nĩ ndĩraingĩra niĩ, tondũ niĩ ndiĩtĩtwo no one term kana two term. No gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano, niĩ nĩ ngathurana na ngathura mũndũ ũrĩa nge Ũkenda. Ũrĩa ngenda. Na njuge ũhoro ũrĩa njaragia ũndũ ti wakwa, nĩ wa Ngai rĩ. Angĩkorwo ngũmwĩra bũrũri witũ, ngũthi kũmwĩra bũrũri witũ ũhone rĩ, ĩ ndĩmwĩre ĩ tiwe wauga atĩrĩrĩ, angiuga mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũthikĩrĩirie mũno, nĩ kuga nĩ agĩthikagĩrĩria. Na githĩ ndiagĩthiĩ kũmwĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka? True. Niĩ andũ matingĩmakia nona. No gũtirĩ biacara ĩngĩ tũngĩthiĩ kũhũrana nake, tondũ ona Uhuru ithe to ndaheanaga ũhoro wake. Haya, na githĩ to ndaragia ũhoro wa mũthamaki ũrĩa wĩkuo e deputy president na maũndũ marĩa ndakĩheanaga ithe timo maya? Na githĩ ndiagĩtũmĩte o atongoria arĩa marĩ a Mount Kenya mamũkuhĩrĩirie manjethere appointment ndĩmwĩre ũthamaki wake ũrĩa ũgakorwo ũhana na nĩ ũkaritũha mũno? Maigua ũguo, gũtirĩ mũndũ wacokire kuoya thimũ yakwa rĩngĩ. Niĩ maranjirie kuoya thimũ yakwa meherete thirikari-inĩ aingĩ. Nona niĩ ona korwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndoĩ Rigathĩ, ndamũĩ TV-inĩ, nĩ ndageretie onake mũno kũmũkinyĩra. Ndiarĩ namba yake, ndiarĩ atĩa, no atongoria aingĩ mũno, atongoria 26 a kĩrĩma. Niĩ nĩ ndamerĩte ũrĩa ũthamaki ũkaha Ũkahana. na ũrĩa gũkaritũha, na ũrĩa makarĩra, na ũrĩa makahinyĩrĩrio. No nĩgetha ũthamaki wa mũthamaki ũrĩa wĩkuo ndũkanakorwo na thĩna rĩ, kwĩ maũndũ marĩa Ngai augĩte eke ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ, na kwĩ maũndũ angĩarĩire kinya mwĩhĩtwa. Nona koguo maũndũ marĩa ndatarĩirie andũ acio rĩ, onokorwo ndiakiugire mothe rĩ, rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩo mahũragĩra thimũ makanjĩra atĩ woi reverend, ona kaba tũngĩagwĩtĩki, ithuĩ tuonaga tarĩ tuonaga tũtũmĩtwo nĩ Uhuru, tondũ niĩ niĩ o ũguo ndĩraria noguo ndaragia hĩndĩ ya Uhuru. Nĩwona, ona no ndaheanĩte ndũmĩrĩri ũthamaki wa Uhuru tamu ya kerĩ nĩ ũkaritũha, no ya mbere nĩ ĩgakorwo ĩ njega. Koguo ndaheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo ona Uhuru ataingĩrĩte thirikari-inĩ. Njuge niĩ angĩkorwo ngũtwarĩra Rigathĩ ndũmĩrĩri bũrũri ũhone rĩ, nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na gĩkeno gĩa bũrũri. Angĩkorwo ingĩnengere Ruto ndũmĩrĩri nĩguo bũrũri ũhone rĩ, nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Rĩu kuga atĩ anga nĩ wendia rũrĩ kana kĩrĩ, maũndũ macio rĩ, nĩ kuga we ũrakĩenda rĩrĩ thakame ĩthiĩ na mbere na gũite Na gũitĩka. na gũitĩka. Nĩwona, niĩ ndingĩkorwo na niĩ ona ndingĩtigĩra andũ, ona ndingĩenda kũmenya, no niĩ andũ aya maikaraga makĩmenyaga atĩrĩrĩ, niĩ mwena-inĩ wa kũheo mbia nĩgetha njuge ũrĩa mũndũ arenda, niĩ raini ĩyo ndikora Ndũkoragwo. ndikoragwo, tondũ ona niĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrangirĩtie gũthiĩ State House. Ona niĩ ngĩranengerirwo mbia ciakwa, na niĩ ndingĩrangĩrĩ raini ya kĩrĩa, niĩ ndingĩraini ĩrarĩ raini ya ithano. Ndũkĩrarĩ. Kũrĩa kũrarĩ raini maita merĩ, kũrĩ ya ithano na kũrarĩ na raini ya 100. Aya. Rĩu aya gũtirĩ ũndũ maramenya. Aya. Na matiramenya atĩrĩrĩ, o mũndũ he mbia iria ambĩte akagũthwo akagũthwo thiĩ ũrehe andũ. Ũngĩ mũndũ ũrarehwo nginya 500,000 gũtirĩ mũndũ ararehire. Aya. Ũraigua ngĩkwĩra rĩ, bũrũri rĩ, wa mbere ũguo mũthamaki aragiĩka, nĩguo Rigathĩ aragiĩka, nĩguo Wakũrinũ maragiĩka, nĩguo Wakenya maragiĩka, nĩguo mandagĩtarĩ maragiĩka, noguo borithi iragiĩka, noguo andũ arĩa menja maragiĩka. Angĩkorwo tũgwĩka ũndũ bũrũri witũ ũhone rĩ, karĩ kĩngĩ kĩngĩ twendaga? Andũ a bũrũri wa Kenya magĩthuraga mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ kũmwenda, moĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndĩrerĩra andũ aya rĩ, nĩ makahinga. No rĩu thĩna ũrĩa wagĩire mũnene, merĩire andũ maũndũ, no ti wa Kenya mamerĩte maũndũ marĩa mũgatwĩkĩra, nĩo merĩire andũ maũndũ. Na tondũ ũthamaki nĩ ũrĩ hinya rĩ, ũthamaki ũcio ũkĩmagarũrũka, tondũ maririe maũndũ macio ũthamaki wĩ thĩinĩ wao. Tondũ Ruto rĩ ndakĩrĩ deputy president, koguo arĩ mũthamaki. Koguo maũndũ mau rĩrĩa agarũrũkire rĩ, nĩkĩo ũthamaki wainainire. Nĩwona? Na rĩu wainaina rĩ, wainainirio kinya ũkĩeheria Rigathĩ. Nĩwona? Tondũ rĩu rĩ, ũyũ nĩ arageria kũmwĩra he maũndũ twerĩire andũ. Nake aramwĩra amba ũtige na mau twambe twĩke ũũ. Nĩwona? Koguo nĩguo ũthamaki nĩ wagĩa na makũmbĩ. Makũmbĩ ma ũru. Nĩkĩo gũikarĩte ũguo. Nĩwona? Onake Rigathĩ rĩ, angĩenda bũrũri wagĩre. Ti kuga atĩ onake angĩenda kuonaga anake aitũ makĩũragwo, anake aitũ makĩaga mawĩra. Korwo ndeherire hau rĩ, gũtingĩrĩ na mbara irĩkũ? Na mbara Gũtingĩrĩ na ici. mbara ici. Mbara ĩrĩa ĩngĩrĩ ho nĩ yake, nĩ ya Rigathĩ na deputy na president. Tondũ magĩrĩ thirikari-inĩ na ĩyo yao rĩ, nĩũĩ marĩrũagĩra State House. Na nakũu ithuĩ tũtekũmenya. Koguo njuge ti ũru gũthiĩ. Na nĩguo ona niĩ Ngai angĩnjĩra Ngai nĩ egũkũrathima, anjĩre nĩ ũkũrathimwo. Angĩnjĩra kũhana ũũ na ũũ na ũũ, ũguo nĩguo nguga. Ngai angĩnjĩra ũthamaki ũyũ nĩ wathira, Ngai nĩ ũguo noguo ingiuga. Na niĩ ona ngwĩciria niĩ ingĩrathire kũu rĩ, no niĩ ingĩraririe tofauti na ũrĩa acio angĩ mararia. Tondũ niĩ ingĩramwĩrire ũhoro wa ma ũrĩa kũrĩ. Na ndĩmwĩre tũteithie na tũtiraregana nĩ tũrenda mũno. No ithuĩ akũrinũ ndiũĩ nĩkĩ. Ithuĩ thirikari yothe yoka ĩtũteithagia ĩtigĩtie mwaka na kĩndũ tũthurano rĩngĩ. Ndiũĩ nĩ ha ithuĩ twetirwo, nĩ ithuĩ tũrĩkoragwo twĩ mũting'oe wa makanitha, tũteithagĩrĩrio o rĩrĩa thirikari yakuhĩrĩria gũthurana, mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ĩna tũtithikagĩrĩrio, no gwakuhĩrĩria gĩthurano tũkonekana. Koguo rĩ, njuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe mekĩkĩte rĩ, ithuĩ no tũhote kũhonia bũrũri witũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire thirikari ĩno. Hena arĩa maugaga ta rĩu we nĩ wakĩraga andũ woi mũtitige. Manumaga. Ĩ, na hena mũndũ ta Beni Githae maugaga maheaga nginya baba iratũ cia za kupanda mlima na mũkĩrega tũkĩrega kũhaimbia baba mlima ũrĩa tweragwo nĩ Uhuru tũgĩthura thirikari ĩno. Andũ ta Sir James Abeni Githae marĩ mwena wa kuga thirikari ĩno ndĩgathurwo, no ithuĩ tũgĩthura thirikari ĩno o tũkĩmatiga hau keheri-inĩ, makĩona o ĩno nĩyo mwatua, makĩona twene ndai makĩingĩra thirikari. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio ũguo agwĩtwo mwendia wa rũrĩrĩ nĩkĩ? Nĩ wa mbere rĩ, thirikari ĩrĩa yothe ĩkuo rĩ, ta rĩu ona tũngiuga one term kana tuge two term rĩ, kĩrĩa gĩothe kĩrabatara gũthondekwo rĩ, ndawa cirabatarĩka rĩ, barabara ĩrabatarĩka rĩ, thitima irathondekwo rĩ, nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo yagĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩkũ? Gũthondeka. Koguo ona ĩngĩrega gwĩka, nĩ atĩ nĩyo magĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩkũ? Gwĩka maũndũ macio. Yagĩrĩirwo ĩkĩre mũndũ mwega, ĩkĩre mũndũ mũru, ĩkĩre mũrogi wa Kenya, ĩkĩre mũici wa Kenya, tondũ nĩyo ĩkuo. Tondũ na mũrogi ũcio wa Kenya angĩona ũru angĩthiĩ thirikari-inĩ ĩno. Koguo rĩ, nĩ kũrega no maregire gwĩka. Ĩĩ, ona rĩu rĩ, kaĩ ĩrĩgathiĩ kũ? Ĩndarĩ Kenya. Methũnyũ twekũ? E Kenya. Koguo rĩ, one seneta gwake kwĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa? Magĩkwo. Na nĩkĩo narĩkia kwaria kũrĩa mathiko-inĩ akĩmũririkania kwĩ bara, tondũ nĩoĩ we tiwe wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Gwaka. Koguo ona tũgĩka maũndũ marĩa tũreka nĩ tũmenye atĩ ũyũ no president. Nĩwona? Nĩwona? Na tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ president agĩrĩirwo gwĩka maũndũ, agĩrĩirwo gũtũthikĩrĩria, na ithuĩ twagĩrĩirwo kũmũthikĩrĩ. Kũmũthikĩrĩria. No rĩu thĩna rĩ, tũtiũĩ nĩ hakwahĩngĩcanĩire wa mũndũ na rwagĩthii-inĩ ciahĩngĩcanire. Ĩĩ, tondũ rĩu ũmenye rĩu rĩrĩa nake rĩgathi eherire rĩ, eherire anga na bĩba yothe. Nĩ tarĩ we wanyitĩrĩire anga mwena ũcio. Kibali kĩu gĩothe akĩeherire nakĩo ũguo. Koguo wauga akũrino nao marauga ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku. Aca. Akũrino nĩ rĩrĩ, nĩ kuona ona ithuĩ rĩ, ma nĩ tũkirĩrĩirie ihinda inene. Yeah, true. Wambe ũmenye thirikari ya Moi tũtionire kĩndũ, ya Kĩbakĩ tũtionire, tũgũgĩkua tũtarĩ tuona ona kĩ. Nĩwona? Makiuga atĩrĩ, kanitha iria ingĩ rĩ, ithuĩ tugire tũinire rwĩmbo, anga ngũmbũka nyume thĩ nyũmbũke anga ta nderi ĩ, anga ngone magegania ĩ. Tũgĩkĩũmbũka na ũhonokio, tũgĩtũria ũhonokio, tũgĩũka thĩ gathoreki na indi na kwa beba rĩ, moire iwanja ciothe cia kanitha, ithuĩ tũtirĩ handũ, no twakire rũĩ-inĩ. Moire mwĩ igũrũ mũkĩũmbũka. Ithuĩ twainire ng'ombe na mbũri na mbia itirĩ na bata, tũgĩcieherera. Twathĩna ĩ, twekĩra nyaboga ĩ, twatũria white ĩ, nyama tũtingĩarĩire no twĩthĩnjĩire ĩ, no arĩa angĩ rĩ, mararĩ o ĩrĩa makorerera. Rĩu tũkiuga itirĩ na bata rĩ, rĩu ti hĩndĩ tũramenyire ciĩna bata. Tũgĩũka rĩ, cia kanitha nĩ kũrĩ? Hatirĩ. We ndũrona tũraheirwo ikamba-inĩ Nairobi? Gũtirĩ. Nairobi nĩ moire. Kauraiga nĩ tũngĩraregire Nairobi. Nĩkĩo njugaga Mũkũrinũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũrutĩrwo ngobia, tondũ nĩ anyitĩrĩire bũrũri ũyũ na mahoya gũtarĩ mahaki. Mũkũrinũ ma nĩ anyitĩrĩire makwaria ma ona president ũrĩa wĩkuo na ũrĩa ũgoka na ũrĩa ũgoka agĩrĩirwo ona tiga ithuĩ anini, athuri aya akũrũ a kuma mĩaka 60 gũthiĩ ũguo, magĩrĩirwo magaceragĩrwo, makaigwo handũ, magathiĩ makaheo support. Sawa, andũ acio nĩ manyitĩrĩire bũrũri mũno mũno mũno. Wow. Aya, nĩ ũkũgwetete ũhoro wa Gachagua augire no mũndute harĩ, no mũndute wabici-inĩ, no mũtingĩnduta harĩ andũ aya. Akĩrĩ guo. Na he hĩndĩ twokire haha, ngwĩciria ndiũĩ kana nĩtwathakire video ĩyo ya Ichung'wa akĩwon Gachagua ndagakinyange Gĩkũyũ. Ngwĩciria nĩ twathakire video ĩyo, na nĩkĩo mwĩroreri ngwĩraga ũgacoka hau thutha ũkerorera video iria twĩkĩte hau thutha. Saturday Gachagua nĩ aingĩrire Gĩkũyũ na twarĩ kuo ta memerekia, na harĩa twakĩrũgamĩte tũgĩtĩra Gachagua rĩ, nĩ harĩ na ngari cia borithi ciarũgamĩte cikĩmeterera nĩgetha ci block Nĩ ũndũ bara. ndiarĩ kuo rĩ. Ĩĩ, reke ngũhe ũhoro. Ke ngũ-host ũhe ũhoro. Ehe, wahanaga atĩa? Rĩu rĩ. Reke ngũrie ciũria wega. Ehe. Rigathĩ nĩ aiguĩte nĩ akaingĩra kũrĩa Ĩĩ, no nginya Gĩkũyũ. aingĩre. Na akĩmwĩra nĩgetha wĩtĩkie nĩ twĩkĩtwo atĩ weterere. We nĩ wathire? Nĩ ndathire. Rĩu ndathiĩ Wathiĩ rĩ, wonirie atĩa? Nĩkĩ kĩaumĩrire? Kana werorera ũguo rĩ, nĩ wonire Kĩmani ta amwetereire kũu? Aca, no nĩ tuonaga ndege ta ĩrĩa yakĩonekete kũrĩa Karau ĩragĩtuĩka nĩ yake ĩgĩthiũrũrũka kũu igũrũ. Yarĩ ndege. Ngĩigua rĩu ndirĩ sure. Mũthuri wĩ mũrathime. Eh, kana ĩrĩa agĩthiaga nayo ta mũnene wa thirikari. Akakĩnjĩta mũthenya ũmwe ngue nayo. Ĩĩ. Eh, ta rĩu angĩhe ndege rĩ, Ĩĩ. ngathiĩ nayo igongona-inĩ rĩakwa rĩ, Ĩĩ. Kaĩ igongona rĩakwa rĩtakĩandĩkĩtwo one term kana two term? Ĩĩ, ti rĩandĩke. Ĩĩ, yakwa niĩ njĩtĩte andũ othe. Ĩĩ. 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 Ndangĩhe ndege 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 ndege. Ndangĩkũhe. Ndingĩrega. Angĩhe ndege rĩ, Ĩĩ. ndingĩrega. Ĩĩ. Nĩkĩ? Akĩrĩ we wĩ thirikari-inĩ na indo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ kuona ona atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Reverend Maina nĩ ahoeire bũrũri mũno. Ĩĩ. Reke nani rĩ, ndĩmũ surprise. Ĩĩ. Ĩni. Yeah, very nice. Rĩu rĩ, tũgĩgĩthiĩ tũgĩeterera. Na rĩu mũmenye ti nĩ ndĩraria nĩ Ĩĩ, rĩu ndĩramũhe ũrĩa kwarĩ. Tũgĩgeterera Gachagua ĩ, Gachagua alisema atakuja saa 6. Hii saa 7 imefika, Gachagua hajakuja. Hey, saa 8. No tũrakĩona kila handũ kwĩna borithi. Rĩu kĩreke ngĩkũhe ũhoro. Twĩ harĩa rĩ, rĩu show ĩno rĩu nĩwe ũrari host. Twĩ harĩa rĩ, he mũndũ watũmĩtwo na njũkĩ. Atĩ njũkĩ. Ĩĩ, he mũndũ watũmĩtwo na njũkĩ athiĩ atware, rĩu akinya gatagatĩ ka andũ akĩhingũrĩra njũkĩ. Na nĩ mwamenyire nũ? Atĩ kũmenya nĩ borithi ciamũhonokirie. Rĩu tear gas ya mbere yaikĩirio andũ nĩgetha mahonokie Kandayo. Nĩ yahutahutirio. Ĩĩ, nĩ mamũgeithirie wega, ngeithi cia kũmũrĩa kĩhanya. Akuĩte njũkĩ atĩa? Hena handũ ndiũĩ kana nĩ mwatũ, ndiũĩ he ka box ya ahingĩrĩte thĩiniĩ. Rĩu akinya hau no kũhingũra. Rĩu ũgĩtuĩka ndiũĩ ũyũ Nĩ ciarathire andũ? He andũ aigana ũna ngĩigua, erĩ atatũ, no nake kanda ĩyo nĩ yathondekirwo wega. Rĩu borithi magĩũka makĩmũhonokia. Rĩu rĩ, tondũ kwarĩ na crowd, kwarĩ na ngari ya Jubilee, kwarĩ na rĩu nĩwona gĩkari kĩrĩa kĩa Gachagua kĩthiaga gĩkĩina one term, gĩkari kĩu rĩu marathiũrũrũka kũu, magathiũrũrũka, magathiũrũrũka. Rĩu rĩ, Gachagua rĩ, nĩ tweterera Gachagua tuona ta ataroka, rĩu nginya nĩ tũkuire ngoro. No thigari nĩ cia make sure rĩu crowd ĩrĩa yarĩ hau rĩ, matiracokanĩrĩra rĩngĩ. Nĩ mahingĩte, nĩ mablokĩte mwena ũrĩa, nĩ mablokĩte mwena ũrĩa. O hanini hanini tũthiĩte ũguo rĩ, tũkĩona andũ a nduthi ati wamemzuia, andũ a nduthi makiuma. Magĩthiĩ magĩkora rĩu harĩa Gachagua, rĩu ithuĩ twarĩ hau igũrũ bridge-inĩ, tũtirakĩona wega ũrĩa Gachagua maroka. Rĩu magĩgĩũka na andũ a nduthi, ti, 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 ti. Ona he ka video ndarekondire by the way, ngari ya borithi ĩgĩũka ĩgĩtũhĩtũka, ĩkĩgera wrong side. Ĩgĩtũhĩtũka, ngĩona mũthigari ũyũ, for sure, for sure ũyũ nĩ araruta tear gas. Agĩũka akĩingĩra wrong side, agĩcoka, nĩona ngari cia rigathi nĩ gũka ciũkĩte, nayo ngari ya borithi ĩgĩũka. Macemanie. Magĩthiĩ gũcemania hau nĩho aikirie tear gas ĩyo, na magĩikia tear gas makĩmahingĩrĩria, magĩikia tear gas nyingĩ mũno Gachagua macoke. Rĩu ithuĩ tũgĩkĩmenya Gachagua nĩ agĩco? Nĩ agĩcoka. Rĩu niĩ ngĩriboti ũguo ngakĩra andũ mmeona Gachagua ameblokiwa. Hanini hanini ndĩramũigua akĩaria na gũkũ. Ati Kasongo aende ama asiende. Ngarigwo Gachagua agereire kũ? Gachagua rĩu aihũrĩte na andũ maihũrĩte ũũ. Rĩu ngĩgarũrũka na kamera ciakwa rĩu ngĩgĩthiĩ. Gachagua akĩarĩria andũ. Atĩ, rĩu we wĩna gũkũ. Nĩ ahingĩrĩrio. Nĩ ahingĩrĩrio na ndona nĩ macokithio. Waiguire akĩaria na gũkũ. Ndaiguire thutha wakwa. Kasongo aende ama asiende. Agereire kũ? Rĩu ndiũĩ. Ndiũĩ. Ngwĩciria rĩrĩa macokagio ũguo, nĩ maracokio thutha. Macokio thutha mwena wa service rĩ, mokire ngari o ĩmwe ĩmwe, ĩkiuma ĩmwe ĩmwe hatarĩ mũcabara. Ũguo ĩkahĩtũka, ĩkahĩtũka. Rĩu niĩ ndĩcirĩtie rĩu acio nĩ mathiĩ rĩ, ndia o ao wamerudi. Ngĩigua gũkũ nĩ one term, andũ maihũrĩte ũũ. Ngĩgarũrũra kamera tondũ ndarĩ live, nyonie eroreri akwa rĩu maũndũ ũrĩa makĩha. Gachagua nĩ aingĩrire na nĩ aririe. Na akĩũria Ichung'wa alituambia, alisema nisikanyage Kikuyu. Hapa ni wapi? Huku ni Kikuyu. Rĩu rĩ. Wendo ũcio mũthuri ũcio onirio Saturday, ngwĩciria ndirĩ ndona ũndũ ũrĩa ndonire, no nĩ gwakĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩrakĩiguaga na andũ ta mũmemereki, ngaigua rumors cikauga, hena goons nginya icio ciekĩrĩte nguo cia DCP, no ti cia DCP, no othe maturanĩirwo hamwe. Gachagua akĩ address andũ. Makĩhũrwo na tear gas, mahũrirwo hamwe. Mahũrirwo hamwe tondũ Gachagua nĩ aririe ta ndagĩka 5, tear gas ci, by the way nĩ kwahũthĩkire nginya live bullets, no hatirĩ mũndũ wakĩrathirwo. Ngwĩciria ciahũragwo igũrũ tondũ nĩ tuonaga makoni macio ma mĩcinga ma rithathi. Na ũguo nĩguo kwahanire. Hihi tũrorete ha tondũ gũkũ nĩ Gĩkũyũ? Karĩ nĩ ũroria ĩtĩ nĩ ya kũhonja. Aca, rĩu niĩ ngũkũheaga ũhoro ũrĩa kwarĩ. Rĩu rĩ, gũkũ nĩ Gĩkũyũ. Nĩ Central, ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma. Rora kamera. Ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma. Na ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, oka Gĩkũyũ kwa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ. Mũgĩkũyũ ũyũ nĩ ahũrwo na gũgĩtuĩka marũa makĩrekererio, gũgĩtuĩka ndiũĩ goons ndiũĩ kĩ, na maũndũ macio magĩgĩthira na Gachagua no athiaga na mbere na gũcera matũra mangĩ. Rĩu rĩ ngũrie rĩ, tondũ nĩ wakinyĩte Gĩkũyũ mbere ya Rĩgathĩ rĩ, na gũtarĩ na andũ acio aingĩ rĩ, waroranga kũu rĩ, Gĩkũyũ rĩ, nĩ wonire Mheshimiwa Kĩmani wa Ichung'wa ta arutĩte wĩra? Ah, Gĩkũyũ nĩ kũruta wĩra. Kĩmani nĩ arutĩte wĩra. Arutĩte wĩra. Nona Kĩmani wa Ichung'wa ngwĩciria is one of the top MPs arĩa marutĩire constituency ciao wĩra. Biũ biũ biũ. Haya, nĩ watwĩra atĩrĩrĩ, andũ a Gĩkũyũ nĩ metereire Rĩgathĩ mũno, na andũ acio marutagĩrwo wĩra nĩ Kĩmani. Nĩ wagĩire na kaũndũ ga kwĩyũria andũ aya nĩ Agĩkũyũ kana nĩ kũrehwo marehetwo? Ndieyũririe, no andũ acio marĩ makĩrĩ aingĩ mũno, matingĩgĩkorwo othe marĩ a Gĩkũyũ. Haya, njũrie, wauga Kĩmani, Mheshimiwa Kĩmani wa Ichung'wa Nĩ nĩ arutĩte wĩra. Biũ. Wathima wĩra ũrĩa arutĩte wĩ kũu ũguo warora rĩ, wĩ ta mũmemerekia rĩ, nĩ ũkuona Kĩmani wa Ichung'wa 2027 itangĩcoka? Ah. Rĩu hau Kana ngũria atĩrĩrĩ, kũringana na wĩra ũrĩa wonire, watwĩra atĩ Kĩmani wa Ichung'wa nĩ arutĩte wĩra, nĩ ndĩrakũhonji nĩguo nĩ rĩu nĩ niĩ gatonye. Na nĩ tũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ atongoria matiganĩte, twakinya 2027 rĩ, tũkarora mũndũ Na wĩra. Kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Tũngiuga nĩ kũrora mawĩra rĩ, nĩ ũrona Mheshimiwa Kĩmani wa Ichung'wa atangĩcoka? Ona tũngiuga nĩ kũrora mawĩra, ona ũcio ũngĩ arenda kũhũranĩra gĩturwa kĩu rĩ, abatiĩ tu kũhurũka ndakahũthĩre mbia ciake. Koguo Kĩmani nĩ arutĩte Nĩ wĩra. Arutĩte wĩra biũ. Oh, tũmũhũrĩre karũhĩ. Kabisa. Okay. Rĩu gĩthiĩ na mbere kũnihonji rĩu. Rĩu rĩ, nĩwona scenario ĩyo yahapenire kũu na ngĩona andũ nĩ makena mũno tondũ Gachagua nĩ amarĩirie na nĩ gwatuĩkĩte Gachagua nĩ akũblokwo. Hihi kũringana na tondũ wanatũhe ndũmĩrĩri mũno cia Gachagua na ũgakĩra Gachagua he harĩa he ũrĩa abatiĩ gwĩka kana favor ya Ngai ĩmweherere, no ngwĩciria Gachagua ta rĩngĩ nĩ agĩthikagĩrĩria, ta rĩngĩ no ona ũguo uga mũtirĩ mwakĩ nĩ ũbũroka gũkuonana nake, ta rĩngĩ nĩ akweroragĩra mũno tondũ nĩ ndĩrona tarĩ ta favor ta ĩrongerereka. Hihi favor ĩyo ya Gachagua ĩgũtũteithia atĩa ithuĩ ta Rĩu rĩ, wambe ũmenye Mount Kenya rĩ, nĩkuo kũrĩ andũ arĩa ogĩ piũ piũ, ĩ ogĩ biũ, mũndũ ũtangĩrarĩra na ndarĩ wĩra, mũndũ acoraga ihenya auma Mũrang'a ũkaigua e Nairobi. Ũhoro wa Mount Kenya rĩ, nĩ rĩ andũ ogĩ na noguo kũrĩ andũ aingĩ arĩa akĩgu. Kũrĩ andũ ogĩ na kũrĩ andũ arĩa akĩgu. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, thaa ici rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũngĩ rũrarũa? Gũtirĩ. Gũtirĩ, tiga Gĩkũyũ. Mũndũ nĩ arahũra Maina, nĩ Mũgĩkũyũ. Kĩmani nĩ arahũra Rĩgathĩ, nĩ Mũgĩkũyũ. Rĩgathĩ nĩ arahũra Kĩmani, nĩ Mũgĩkũyũ. Uhuru arĩ Mũgĩkũyũ, makĩnyitana na Raila. Haya, Raila arĩ Mũkalenjini, maranyitana na Raila. Nĩguo ona rĩu rĩ, wĩthĩge tũrĩ akĩgu rĩ, nũ ũĩ kana rũciũ Rĩgathĩ magakorwo na Kĩmani wa Ichung'wa? Wambe ũmenye waheshimiwa nĩ marekanagĩra na ihenya gũkĩra Wanjikũ. Nona na tũkagarũrĩrwo ndama. Na nĩkĩo niĩ ndaugire niĩ ona Mheshimiwa Kĩmani wa Ichung'wa niĩ ndingĩmũhũra, niĩ tiga rĩa ndũmĩrĩri heanaga, niĩ ndi handũ ndĩraikara mũndũ thĩ ũguo tũkaria ciake kana tũkaria cia Rĩgathĩ kana cia Ruto kana ciao kana ciao. Niĩ ndingĩenda ndeto ĩyo tondũ rũciũ rĩ, tũkuona we he kĩrĩa wonire, ũkĩmenya mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega, no korwo nĩ ihinda rĩa Kĩmani rĩtarĩ rĩrakinya. Nĩwona, na rĩngĩ gakinya rĩ, nĩ sawa, na rĩngĩ kĩa gũkinya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, no rĩgakinya. Tondũ nake nĩ akoragwo oĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa arathiĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, na ndirĩ na andũ angĩ tiga aya ngoragwo nao. Nĩwona, ndikwenda kwaria ũhoro wa Gĩkũyũ tondũ ndiawĩroreire na ndiarĩ kuo, koguo no henanirie, no niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ona tũkĩrũaga rĩ, Maandĩko maugaga atĩrĩ, na ndiraririkana na ibuku rĩrĩkũ, onokorwo ndiũĩ kana nĩ Samueli, atĩ onokorwo nĩ mũkũrĩana rĩ, menyererai mũtikaninane. Nona rĩu twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, tũtikaninane, tondũ ithuĩ tũrarũa tũkaninana, no ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ, nĩ irendana. Ũrĩa tũrenda kũingata rĩ, ndũrĩrĩ ciao rĩ, itinegenaga nĩwe, na no cionagwo maũndũ marĩa tuona. Tuonaga. Maguta mongererwo rĩ, mongagĩrĩrwo kinya kwao. Nĩwona? Na rĩu ũhoro ũyũ wa maguta rĩ, njuge atĩrĩrĩ, onake mũthamaki rĩ, wone nake nĩ ahandire maũndũ matarĩ mega, na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, kũhoya mũhera rĩ, ti kũgwa kĩgeranio. Eh? Kuga ndekera tu rĩ, ti kũrigwo kana gũkĩga. Nona tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ya Uhuru rĩ, bũrũri ũcio gũtuĩkaga maguta maumaga wĩtagwo atĩa? Russia. Nĩ Russia kana nĩ Ukraine? Russia na Ukraine rĩrĩa nĩkuo marũaga. Maguta maumaga. Haya. Ũyũ wĩkuo e deputy president atwĩrire tigai kũhenio. Ĩtwarie ma, tigai kũhenio atĩ maguta maraga na marongererwo atĩ tondũ kũrĩa kwĩna mbara. Bũrũri wĩna maguta ma kũiga. Ma kũigana. Kĩrĩa ahandĩire Uhuru rĩ, Ngai augire agĩkoya ũthamaki, kageri karĩa gothe agereirie Uhuru karuo, Ngai akamũgeria maita merĩ, matatũ, merĩ, matatũ, mana, matano, 10 karuo. Nĩkĩo ndaigĩte atanoya ũthamaki, thikĩrĩria ndũmĩrĩri, tondũ maũndũ maya no magagũkora, video icio ciĩkuo. Rĩu rĩ, mbara ithe ndĩkĩrĩ kuo. Ũndũ ũrĩa ahũraga Uhuru naguo tũmũthure rĩ, na ithuĩ tiguo mũkorete. Rĩu agĩrĩirwo aumĩre nĩgetha Ngai amũigue na amũrekere, auge niĩ hĩndĩ ĩyo ndaragia maũndũ macio, niĩ nĩ kura ndetha. Ndethaga. Ndekerai. Nĩwona? Tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ angĩiguithia andũ. Gũtingĩtuĩka maguta magĩthiĩ Uganda na Tanzania atĩ maragera Kenya, na kũrĩa maraima igana nga rĩa 106, eh? Eh? Na gũkũ maraima tu kĩndũ na maragera Kenya, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ makinyaga Kenya makagĩa goro, makinya Uganda na marauma o kũndũ kũmwe? Nĩwona? Maũndũ marĩa mothe mũthamaki wahĩtũkĩirie Uhuru Muigai wa Kenyatta, ma niĩ ndĩmũiguagĩra tha mũno, tondũ gũtirĩ kaũndũ atakagere Atakagerera. Atakagerera. Na nĩkĩo njugaga nĩ aĩte handũ ĩ ahoe Ngai ĩ na ere Ngai ndekera, na maũndũ marĩa erĩire andũ rĩ, ere andũ niĩ tondũ rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa Uhuru aremirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩmo aremetwo nĩ gwĩka. Nĩ kuga ũthamaki nĩ mũritũ mũno, no yonaga tarĩ mũhũ Tarĩ mũhũthũ. Onaga tarĩ mũhũthũ. Koguo na mũthamaki ũrĩa ũngĩ aroka nĩ akorwo eharĩrĩirie wega gũpambana na maũndũ, angĩkorwo manakorwo kũ matirĩ marĩkia, onake ndageka atĩa? Ndakarĩkia. Ndakarĩkia. Koguo nĩ ũru mũno kwĩrĩra andũ maũndũ ũcoke wage gwĩka, tondũ na ũrĩa ũgoka maũndũ marĩa agakorwo erĩire andũ nomo makamweheria gĩtĩ-inĩ, onake akeragwo one term. Koguo rĩ, nĩ wega, na nĩ ngwenda kinya Rigathĩ wa Gachagua kana mũndũ wĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, nĩ njiguaga agĩtarĩria wega mũno. Atũtarĩrie tondũ arĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru rĩ, na rĩu ekuo na thirikari ĩno rĩ, nĩkĩ gũthiaga ũhoro-inĩ ũcio wa maguta makagĩa goro ũguo? Nĩwona? Tũtarĩrio ũndũ kaũndũ tũkwerewa, na nĩ ndĩronete nĩ ararĩtie ũhoro ũcio mũno. Ũndũ Na andũ akauga mbara mekwerewa. Mbara ĩrĩa ĩ thaa ici rĩ, nĩ gabara kanini mũno ũngĩringithania na hĩndĩ ya Ukraine, na maguta matiakinyire hau. No president githĩ ndaratangathire ira maguta ira mararĩ 207 hau 206, no thaa ici nĩ 190 something. Nĩ araugire nĩ akweheria marekaga igoti rĩa 16%, araugire akweheria 8%, atigwo na 8, matigwo na 8%, na nĩkĩo maguta maragũire o rĩngĩ. Koguo maguta mambatĩte na makagwa within one day. Niĩ ndingĩhũra ũndũ ũcio njuge ĩ kana aca. O atongoria aitũ rĩ, arĩa me thirikari na mate thirikari, nĩo mangĩhota kwerethera ũndũ ũcio, tondũ tũtiũĩ mũthamaki ũrĩa ũgoka kana hĩndĩ ĩyo kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũtiũĩ kĩũndũ kĩu gĩoka we rĩ, tokorwo akaiga rita nĩ 500 magĩte na nĩ ũkũgũra tondũ nĩ ũrenda gũthiĩ. Eh? Rĩu rĩ, ithuĩ tũtikĩrĩ korwo thirikari-inĩ. Hau no kwaria twaria, na ĩyo ti ndũmĩrĩri. Ĩyo ti ndũmĩrĩri. Ĩyo ti ndũmĩrĩri, nĩ kwaria twaria ta andũ, ta ũrĩa mũrĩaga story. Rĩu rĩ, tũngĩrĩkĩria cũyũ ithe ti wega. No tũtanarĩkia, mũtungatĩri rĩ, no nyende tũ reflect, kiugo kĩrĩa ũgũtũhe kũringana na maũndũ marĩa ũtwĩraga ũhoro wa igiĩ situation ĩyo yothe ĩrĩa ĩrahapenire, ya maguta nĩ wahutia ũhoro ũcio wa Wa Gachagua, tukirikiria na haha hena anake mareyumĩria makauga atĩrĩrĩ, slogan ĩno ya tuko kadi rĩ, ti ya, it's not against the president, ti ya tuko kadi ndĩrahũra thirikari. Tuko kadi nĩ ya kuonania atĩrĩrĩ, we have that constitutional right ya ya gũkorwo nĩ tũgũkorwo tũgĩthurana. Koguo makauga anake marutire slogan ya tuko kadi no ĩrahũthĩrwo nĩ especially mũthenya mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro kuonania atĩ tuko kadi rĩ, andũ marakorwo me kadi nĩgetha matigathure president. Anake nĩ maramenereria ũndũ ũcio. Ndiũĩ tũkĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũico. Rĩu rĩ, reke tũtige kwaria ũhoro ũcio, tondũ noguo tũrĩhũrwo naguo. Waigua ndũkuoya rĩ, kara waigua nĩ ũkuoya rĩ, oya. Onani ndarĩ nayo. Eh? Ndarĩ nayo 2022 na ndiathuranire. Ĩĩ, niĩ ndiathuranire. Na ti kuga atĩ ndiathire gĩthurano-inĩ, nĩ ndathire na ngĩingĩra na ngĩoya karamu. Niĩ Ngai akĩngiria, kĩnjĩra ũyũ athurĩtwo nĩ andũ, ũyũ athurĩtwo nĩ mũndũ. Mararegire ndĩmahe mũthamaki, no ũcio marenda nĩwe ngũma. Ngũmahe. Ndũmĩrĩri iria ũmahete rĩ, nĩ makaririkana. Koguo niĩ ndiathuranire, ndathurire aya angĩ, ngĩtiga kĩrĩa aya a president nĩguo itathuranire. Niĩ ndainainaga ũũ. Ĩĩ, ndathi mwena ũyũ haraira hakĩrega, haha hangĩ hakĩrega. Rĩu rĩ, Ngai no eke ũndũ o wothe, tondũ Ngai nĩoĩ ũrĩa gwĩka. Ngai nĩoĩ ũrĩa gwĩka. Tũtige na ndeto icio cia hau. Ũndũ ũrĩa ingiuga wa mũico, ngwenda kuga kĩrĩa kĩngĩhonia bũrũri, na njuge mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta, niĩ no ndĩmũhoere Ngai mũno, tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ amũhete kibali kĩnene mũno. No nĩ kũronekana kwĩna thĩna mũnene mũno, na ũhoro ũcio ndanawaria mũno kinya mwaka mũthiru, nĩ ngoretwo ngĩheana. Ndiũĩ nĩkĩ Jubilee rĩ, Jubilee nĩ kĩama kĩega, na Jubilee yani ĩronekana ĩ handũ rĩrĩ ĩkuo na ĩna wariĩ mũno, na ndĩronio Jubilee ĩna ũtheri mũingĩ mũno na wariĩ. No ũtheri ũyũ rĩ, takia thimũ ĩno to cinguonie wone. Ũtheri ũyũ rĩ, nĩ mwakanu, na Ngai nĩ arenda kũmahũthĩra nĩgetha manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe gũtarĩ mbara, tondũ mathiĩ mbara-inĩ rĩ, ũthamaki mũriganĩro nĩguo. Jubilee ĩhana ũũ yakanĩte ũũ. Eh? Mũrona Jubilee yakanĩte ũũ ũtheri, na yaumĩra ũguo, Ngai amateithie mamenye mekumĩra kũrĩ andũ atĩa na njĩra ĩrĩkũ, na matanaumĩra mecirie rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. No Jubilee ĩhumbĩrĩte ũũ, na arĩa mahumbĩrĩte Jubilee, eh? Nĩ andũ me thĩinĩ na angĩ me nja, marahũthĩka na njĩra ĩtarĩ njega. Nayo nĩ ndũmĩrĩri Haya. Ĩkinyĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta na ĩkinyĩre andũ othe a Jubilee, tondũ kwĩna andũ matarenda kĩama kĩu gĩthiĩ na mbere ũrĩa kĩagĩrĩire. Gĩakanĩte ũũ no kĩhumbĩrĩte ũũ na gĩtambaya. Koguo rĩ, nĩũrĩkinya hau ũkarigwo ona maũndũ marĩa mũraria ũkona matirahĩa, tũtirarĩkia twabanga, yani kũhana tarĩ gũcokera maũndũ na kũgeria gũtinda yani mũndũ ũrageria gwetha njĩra nyingĩ, no njĩra nĩ ĩtururire. No harĩa ũrathiĩ rĩ, no haha no njĩra ya gũthiĩ ũthiũrũrũka ũkinye harĩa rĩ, nĩ ũrarigwo nĩ ĩrĩkũ. Nĩwona mahana ũguo, na no kũgĩe ũritũ mũnene mũno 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 Jubilee ĩngĩgĩa mbara, tondũ yagĩa mbara niĩ nĩ nyonaga nginya mwena ũyũ ũngĩ maigakinya nĩ nĩ kũiguithania na DCP na Wiper na kĩrĩa na Martha wa Karũa na acio angĩ. Ngai ateithie tu gũtikanagĩe thogothogo, tondũ nĩ kuonekanaga rĩmwe Ngai nĩ andungataga maũndũ hena kũng'ang'ana kũnene mũno. Ĩhĩ, tũthiĩ na ũrũme, tũthiĩ tuge tũrege, ona matwĩra ũũ tũtigetĩkĩre. Na arĩa maraiga ithuĩ mangĩgoka matũkore makarũmĩrĩra ũrĩa Tũrenda. Tũrenda. Koguo rĩ, ciama cierĩ nĩ gũkagĩa kĩũndũ, na nĩ mũgakĩigua ngathĩti-inĩ, news-inĩ, atĩ Jubilee na mwena ũyũ ũngĩ kwĩna gathĩna. No niĩ nĩ ngũmahoya gathĩna kau mũtigakarehe social media-inĩ, keheriei. Nayo Jubilee ĩika nĩguo hatarĩ DCP ĩkunĩkĩtwo atĩa, no ĩna ũtheri mũnene mũno, ũtheri ĩngĩtwarĩra andũ mũno, ũtheri wa bata, yani maũndũ mega mũno, no thĩinĩ wayo nĩ Nĩ mahumbĩrĩte njata ya Jubilee. Na nĩ mũkanjĩra hĩndĩ ĩmwe na ũkanjĩrĩra o haha. Na ciugo icio ndaria, arĩa matetĩkagia nĩ Ngai tũtirĩthi mũno maũndũ mau mũtamonete. Niĩ ngũmera mahoe mũno na matikarute mbara, metĩkĩre kũheana gĩtĩo nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ. Tondũ andũ aya erĩ, Rigathĩ angĩehera, angĩeherera Jubilee, Jubilee yeherere Rigathĩ, ũthamaki tũtingĩwona. Tũtingĩwona. Nĩ kũritũ. Koguo noguo tũrauga rĩ, tigecirie nginya kweheria mũndũ ũcio no raithi. Ti raithi. Ũcio ti MCA mũreheria. Ti MCA ũreherio, ti president. Koguo rĩ, ndekweherio na kũrumana. Ekwehera nĩ mahoya, ehere nĩ kuoya kura. Onake mũthamaki nake nĩoĩ andũ arĩa ararũa nao nĩ mahoya na kura. Koguo na andũ ake nĩ moe kura. Rĩu andũ aguo gũtira ũngĩmera, ũkũmera Ngai arenda mwĩke ũrĩa. Andũ rĩu matiendaga kwĩrwo ũrĩa Ngai ũrĩa Ngai arauga. Andũ mendaga gwĩka ũrĩa marenda. Njoke njuge na atĩrĩrĩ, kiugo gĩakwa kĩa mũico. Ndiũĩ kana nĩ gũthoma tũgũthoma, kana ndĩkĩarie oro ũguo. Atĩ ng'ĩ. Akwĩra, ũgacoka no kana No no ũtũhe kĩrĩa tondũ thimũ thimũ nĩyo tũrahũthĩra kũ record mwena ũcio ũngĩ. Haya, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa mbere 13:3, yaragia ũhoro wa wendani. Eh? Thirikari-inĩ, opposition-inĩ, Wakenya-inĩ, atungatĩri-inĩ, ahũri a biacara, tũngĩaga wendo bũrũri nĩ kũgwa ũgwaga. Andũ makoragana o ene, makaninana. Tondũ ona kwĩna ikuũ, ikuũ ici ciothe tũrona, ciothe tũtingĩkiuga atĩ nĩ Ruto ũratũma. Kwĩna ikuũ ingĩ no ithuĩ tũreka atĩa? Tũratũma. Na no ithuĩ tũroragana. Ta rĩu no wone mũtumia akĩrũa, akĩrĩra na gũkũ Mũrang'a, ng'ombe yake na ĩna ihu, ĩtinanĩtio na gatagatĩ ĩna ihu, na ĩkaigwo barabara-inĩ. Nĩwona? Na ti ĩmwe. Nĩwona? Hau rĩ, ndikuona ũrĩa Ruto angĩtũma mĩkora Mũrang'a ĩkaiye ng'ombe. Eh? Ng'ombe ya mũndũ ona atoĩ. Ĩ mũndũ atoĩ. Ndikuona. No tũmenye atĩrĩrĩ, waganu witũ rĩ, no ũtũme Ngai atũrakarĩre, na atũhe mũthamaki mũmũ ngoro, na ũcio mũmũ ngoro rĩ, tũngĩikara wega rĩ, Ngai nĩ amũgarũraga. Na ũrĩa mwega rĩ, tũngĩthura rĩ, twagane mũno rĩ, Ngai amũmagia ngoro. Ta ũrĩa omĩtie ngoro ya Firaũni, akĩhinyĩrĩria ciana cia Isiraeli. Ciana cia Isiraeli rĩ, marĩ Misiri nĩ tondũ wa mathĩna. Nĩwona? Nĩ tondũ mathire kuo magĩtuo ngombo. Matuĩkire ngombo nĩkĩ? Tondũ nĩ Ngai wamaheanĩte. Koguo na ithuĩ rĩ, tũtige gũtuaga nĩ tũĩ mũno na tũrĩ ahoi mũno. Nĩ twende kũmenya kĩrĩra kĩa Ngai. Njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo kũgera na andũ mamenye mũthamaki o wothe ndaruma ndarumagwo e mwega kana e mũru. Hau rĩu hau nĩ njũĩ andũ matingĩenda kũigua. Na andũ maruma mũthamaki wao, bũrũri ũgĩaga ng'aragu, ũkaga wendani, ũitĩki wa thakame. Koguo maũndũ mau nomo mekuo tondũ nĩ tũregete mũthamaki, nake mũthamaki akamũrĩka. Ngoro yake nĩ ndakaru. Na reke ngwĩre, thĩinĩ wa atongoria arĩa me one term, arĩa me Jubilee, arĩa me Wiper, arĩa me thĩinĩ wa UDA, othe nĩ wa Kenya. Othe nĩ anga? Nĩ a Ngai. Nĩ a Ngai. No ũngĩeciririe mũthenya ũmwe Ruto nĩ agatũteithia tuone gĩtĩ gĩa president. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtiamwendire. Rĩu twamũmena nĩkĩ? Tondũ ithuĩ tũthiaga na ũrĩa tũrerwo nĩ andũ. Ti ũrĩa we ũrerorera ũkamenya. Kwĩ mũndũ thaa ici ũngĩaria ũru wa Rigathĩ ũramwendete ũmũmene. Kwĩ mũndũ ũngĩaria ũru wa president ũramwendete ũmũmene. Ona andũ aingĩ ti kũmenya mamenyaga tũkĩrwo. Mũndũ nĩ etuĩrie ngoro-inĩ yake. Wĩmenye kana nĩguo kana tiguo. Tiga gũthikĩrĩria andũ. Tondũ rĩrĩa ũrathikĩrĩria andũ, ũitĩki wa thakame noguo ũingĩha, noguo ũingĩhaga. Na ithuĩ tũtikwenda andũ mathirĩre bũrũri ũyũ, tũkwenda ithuĩ, tũkwenda andũ mahone, magĩe na thayũ na gĩkeno. Nĩ tondũ ũngĩthiĩ ũthome ibuku rĩa Kohelethu, nĩ ũgũkora Kohelethu 10:20, ũthiĩ ũmĩthome wega. Nĩgetha ũmenye andũ mangĩruma mũthamaki wao maũndũ marĩa makoraga Bũrũri. bũrũri. Hau nĩ niĩ ndĩkĩandĩkĩte. Aca. No rĩu andũ thikũ ici matirenda kũgaindwo na kiugo kĩa Ngai, arenda andũ marenda kũgaindwo nĩ kiugo one term, aya angĩ marenda kũgaindwo nĩ two term. Koguo bũrũri ndũrĩaga mbara. Nĩwona? Twambe tũmathe Ngai mbere. Na niĩ ndĩmwĩre andũ aitũ, tondũ ithuĩ nĩ tũrarũa mũno. Na ona andũ mageka atĩ gũkagĩa na andũ mekũhũra andũ arĩa angĩ. Kanitha ĩ Mũrang'a ĩhũragwo na Mũgĩkũyũ ũhetwo mbia, eh? Koguo rĩ, na njũragano ici ciĩkuo nyingĩ nyingĩ tũrona online news-inĩ rĩ, ithuĩ no tũhote gũtũma cithire. Angĩkorwo niĩ nĩ nguga niĩ ndingĩũraga mũndũ, niĩ ndingĩiya kĩndũ kĩa mũndũ, no niĩ kinya mũthuri ũngĩ araiyirwo nduka yake indo ciothe na arakoretwo akua rũni. Eh? Andũ arĩa maragwetagwo ngathĩti-inĩ rĩ, maraiyire nduka ĩyo rĩ, nĩ Agĩkũyũ. Maratũmĩtwo nĩ Ruto? Aca. Maratũmĩtwo nĩ Rigathĩ? Maratũmĩtwo nĩ Raila? Oh, ĩĩ nĩ akuire. Eh, nĩwona? Hmm? Koguo rĩ, ona ithuĩ rĩ, mũndũ nĩatuĩrie ngoro-inĩ yake, ndakae kũrana ũira, mũndũ ndakae kũmwĩta Jesũ, na nĩ Jesũ wa mũcene, ta rora wone kinya gĩtonga, rora wone kinya gĩtonga, ona mũthĩni na ciana. No gũtũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta, na ti kwa irio, no ngoro nĩ hũtu. Ngoro ĩno yahũta rĩ, no ũragane, no ũhũthĩke ũru, no ũthiĩ gũikia kanitha-inĩ tear gas. Ngoro ĩno yahũta rĩ, ĩ hũnu ndũngĩikia kanitha tear gas ona ũngĩrwo nĩ mũndũ. No ngoro ĩno nĩ hũtu. No rĩu ũhũnĩte irio cia nda, no ngoro nĩ hũtu. Na roho wa Ngai akehera thĩinĩ waku. Nĩwona? Na nĩkĩo ũkona mũndũ nĩ ekũnuma tũtiũaine, na ndarĩ kĩrĩa aranjũria. Nĩwona? Maũndũ matarĩ na njĩra. Rĩu rĩ, njuge Ngai akĩmũrathime na amwĩke wega, ndĩmũririkanie igongona mweri 9 wetano, ndamũthaitha inyuĩ mũnyendete, tondũ mũmenye inyuĩ inyuĩ rĩu ndĩrona mũkĩngathĩrĩria mũkiuga, woi mũndũ ũrĩa tũtigĩtwo nake nĩ Reverend Maina OTC, Reverend ndangĩendia rũrĩrĩ nĩ witũ, rĩu rĩ tondũ ndinagĩthiĩ rĩ, na nĩ mũĩ kũu mũndũ aheagwo mbia iria ciothe arenda cia gwĩka ũndũ rĩ, rĩu mũtigĩũke nani rĩu ĩ, mũkĩnyitĩrĩre ĩ, o ũguo mũraiga mĩtandao-inĩ rĩ, ndĩrona tũthiĩte mũno, wa, wa, wa. O ũguo ndĩrona rĩ, mũgetĩkĩra gũka tondũ rĩu aya aya ũraigua ngĩta imaramari ici, rĩu icio cigũkorwo ikĩruta wĩra wa gũthũkia igongona rĩakwa, ti ũndũ ũngĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ ĩĩ ona nĩ mekwetha bloggers ciao maciĩre hũrai mũndũ ũyũ, no tiga wone mũndũ mwamũre nĩ Ngai, na ũngĩmũhũra ndathiraga. Yeah, true. O nĩo megũthira. Ĩĩ, nĩ tondũ wa Ngai. Koguo mweri 9 ndamũnyita ũgeni mũke mũrũgame nani mũni support, na nĩ ngũkena. Mweri 26 Sunday ĩrĩa ĩngĩ twĩna kamini harambĩ, no tũcerere kanitha-inĩ tũnyitanĩre kĩrĩa Ngai egũkũhe, ũngĩhota gũtũma no wega, no gũkena. Namba ya thimũ ũkĩenda kũni support, ũkĩenda mahoya kana kũnjũria ũndũ o wothe, kana ũngĩenda gũtũcerera kanitha-inĩ harĩa bypass ya Rwai, na kanitha wa OTC ũrĩ o kuo. Ũngĩenda gũka bypass ya Rwai, ũkoera ngari harĩa Kamakis, ũikũrũke tũrathi Rwai, umĩre stage ĩtagwo Samata, koguo ndũgũkinya Rwai. Namba ya thimũ nĩ 0723006332, 0723006332. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na andũ arĩa othe mwĩ nja mũngĩgoka nĩ ngakena, na mũngĩkaremwo, tondũ aingĩ nĩ twaragia na inyuĩ mũno, na aingĩ matarĩ maratathi tũkahoya makagĩa, na angĩ no maremwo nĩ gũka tondũ matirĩ na maratathi. Niĩ njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega, na njuge nĩ ndĩmwendete mũno, ndikamũtiga ona ndatuĩka bishop, na inyuĩ mũtikanandige. Na Amen. mũmenyage niĩ na Uhuru na ithuĩ tũtarĩ mũndũ ũtũrũagĩrĩ. Niĩ rĩrĩa ndaragia hĩndĩ ya Uhuru na rĩu ũguo njaragia, ona ndarumwo ona gũthiĩ atĩa, niĩ ndikona mũndũ wa kũnjũrĩria tiga Ngai. Nake Uhuru ndakona mũndũ wa kũmũrĩria, na nĩwe niĩ nginya ndarumagwo nĩ ũndũ wa Uhuru. Na niĩ ma tũtiaimĩte twarĩtie na Uhuru, aca, atĩ nĩ andũ maga, aca, ndũmĩrĩri ti gũbĩbaya bĩbaga Uhuru, nĩ Ngai augaga mũndũ ũyũ atige kũrumwo tondũ athurĩtwo nĩ Ngai, nehera e mũrakaru nĩ tũkarĩ tũkarĩra ngakĩrumwo ngĩaga mũndũ wa kũnjũrĩria, ona kũrĩ no itũ marĩ kũnjũrĩria, no Ngai we nĩ erũĩrĩire akanjũrĩria. Koguo rĩ, bũrũri ũyũ no nina Uhuru tũtarĩ andũ a gũtũrĩria. Asante sana. Nake nĩ araugire niĩ na ndaria ndikoragwo na nĩma gũtikoragwo na ũcio wagaga kũrĩrio nĩ mũthamaki mũkinyanĩru na mũthure nĩ Ngai. Mũthenya ũmwe mũgakorwo thamaki kwao, andũ nĩ makamaka mũthenya ũyũ ũmwe, andũ makaugaga bamĩrĩ ya Kenyatta nĩ kwauma president, tondũ niĩ nĩ njũĩ ekuo na icio ndikũgweta no niĩ nĩ njũĩ nyũmba ĩyo. Ĩna mũthamaki. Na tondũ ndikwenda kũgĩrwo na Subaru rĩ, reke ngire, niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũhoera. Na ndatuĩka bishop ngũthiĩ na mbere na kũmũhoera na ndĩhoyagĩra mĩena yothe. Na niĩ mũndũ ndakananjarĩrĩrie tondũ nĩ ndauga ũrĩa arenda. No niĩ nĩ ndiugaga ũrĩa Ngai arauga na kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga. Na nĩkĩo ndĩrauga mũthamaki ona atũhĩtĩirie ndagĩrĩirwo kũrumwo. Mwena wa opposition Rigathi nĩ mũthamaki ndagĩrĩire kũrumwo. Uhuru arĩ mũthamaki ndagĩrĩire kũrumwo. Kalonzo wa Musyoka ndagĩrĩire kũrumwo tondũ ena andũ aratongo na nĩkĩo o ndũrĩrĩ o ndũrĩrĩ nĩ marĩ na mũtongoria wao wa kũmatongoria. Rĩu thaa ici rĩ, president wakwa etagwo William Ruto. Mũtongoria wakwa wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ Uhuru, nĩ Rigathi, nĩ Ndĩndĩ Nyoro, nĩ Joe Nyutu, nĩ Amos Mwago, eh, tondũ rĩu acio rĩ ta mũndũ rĩu itarĩ roho-inĩ acio nĩo mangĩnjarĩrĩria, acio nĩo mangĩnjĩra tũrore na gũkũ, no mangĩũra rĩ ingĩrora na gũkũ. Koguo andũ acio nĩo niĩ ingĩthikĩrĩria tondũ nĩo a rũrĩrĩ rwakwa. Ikamba-inĩ mathikagĩrĩria Kalonzo, Baruya mathikagĩrĩria Musalia Mudavadi, nĩguo kũu kũngĩ magathikĩrĩria o ũrĩa marĩtwo. Orengo na gũkũ kwa Jaluo ũguo ũguo. Waria mathikagĩrĩria ndware ĩtiguo. Rĩu nani ndingĩkiuga gũthikĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua ũhũre no kinya Rigathĩ anyonia atĩrĩrĩ, ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũranyitana tũrore na gũkũ. Ingĩthiĩ kũrĩ Agĩkũyũ aitũ na nĩkĩo na rĩrĩa twĩrire tũmũ support acagũre mũndũ, tũcagũre mũndũ ũgwĩtwo Ruto, Ruto twamũiguire tondũ nĩwe mũtongoria witũ wa Gĩkũyũ. Nĩwona? Koguo ona kũhana atĩa kana atĩa, niĩ mũthamaki nĩwe wa bũrũri. Ndũrĩrĩ ciothe kĩrĩa marabatara kũmenya ona mwĩna mũtongoria wanyu ũrĩa ũmwĩraga kana ũrĩa ũtũmagwo kana ũrĩa ũthiaga kũmũtuĩrĩria ũhoro, ithuothe tũkoragwo twĩ rungu rwa mũthamaki na mũndũ aikare rũrĩrĩ-inĩ rwao na mũndũ aikare rũrĩrĩ-inĩ rwao atĩe mũthamaki, atĩe mũthamaki. Ũguo noguo ndarĩkia. Asanti sana. Tucokie ngatho mwĩroreri nĩwe werorera video nginya hau yakinya, na niĩ ngakohoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video na ndũrĩ ũra subscribe, ngakohoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Nĩ wega ngũmenyithie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wamboi Media Hub na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa wa Kĩhoreri Updates na gũkũ kwa Reverend Maina wa OTC YouTube na of course Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.